Mwiroreri-ini rucini rwega rwa tariki 22 mweri wa kana mwaka wa 2026 haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inooro TV muthenya wa umuthi, na ino ni tabarira ya uge waku, na umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro ukoretwo ugithie na mbere uria uratwarithio na mbere ni Commission ya ithurano na mihaka IEBC ege wandikithia wa aikia a kura. Mihango ino ikoretwo igitabanio na njira hana atia, ni mihinga iriku ikoretwo igicemanio nayo, ni andu ariku acio maraigwo matigitwo na nja guoka ni uhoro wigie wandikithia wa aikia a kura. Matanya ma IEBC ni mariku makinyitie ha gukinyagia ihinda-ini riri, na hihi ni anyiti itemi ariku makoretwo magiteithania na IEBC hari kuhinyiriria muingi bata wa kwiyandikithia ta aikia a kura, na makiria guoka ni andu anini aria makoretwo magikinya miaka 18 aria matare makorwo makinyita itemi thiini wa ithurano. Turi na ageni matiganite guku thiini wa studio aria megokorwo magiteithania na ithui hari guthathaura ndereti ino, na turi na Honorable Gadson Mushinana. Uyu ni chairman wa kiama kia Wiper kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuri na Ngugi Ndegwa, na kio ni murugamiriri wa gikundi kioikane ta Ustawi Kenya kiria gikoragwo gigiteithiriria hari guthomithia muingi maundu matiganite megie utongoria. Na ningi turi na Diana Mumbi, na uyu ni mutongoria wa andu ethi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Acio nio tugukorwo tukiaraniria nao muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, no mbere ndaya mwiroreri reke twambe tukumenyithie mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Na tukwambiriria kuria kaunti-ini ya Isiolo kuria magana ma andu mari na wathe kaunti-ini no ya Isiolo ni magomanite thibitari-ini ya Isiolo niguo mandikithio na kanjo ya kurumbuya aria mari na wathe bururi-ini NCPD. Mubango uria murugamiriri munene Michael Munene augite ni ukumateithia hari kwehererio urihi wa magoti. Ni mubango utanyite gukinyira na guteithia andu matanyihiire 8,000 kaunti-ini no ya Isiolo aria mari na wathe niguo kumekira ithabu-ini ria kugunika na tabarira cia thirikari. Endelea kwa mwezi mmoja kuanzia tarehe 30 mwezi wa Machi mpaka mwisho wa mwezi huu wa Aprili. Tunashukuru county, serikali ya county ya Isiolo, hospitali, usimamizi wa hospitali kuu ya rufaa ya Isiolo, na pia mashirika tunayoshirikiana nayo ya serikali, shirika la ukusanyaji ushuru KRA, wizara ya afya, ambazo ni timu mbili ikishirikiana na shirika la kitaifa la walemavu, ambao tunashirikiana kwenye huu mpango wa kuwapa rufaa walemavu walio na mapato wapate rufaa ya kutolipa ushuru. Wakati wa sasa tuko na sehemu inaitwa Disability Mainstreaming Unit ya Ministry, nasimamia hiyo pia, na hii kazi tumekuja kufanya siku ya leo ni part of mainstreaming and inclusion, na pia kwamba hilo swali linaambatana na ile kazi huwa tunafanya. Kazi sana huwa tunafanya, kwanza tunachukua huyo client, we call them client kwa sababu sio mgonjwa, kwa sababu hatu assess wagonjwa. Wagonjwa wanahitaji kutibiwa wapone, ndio sasa wakuje for assessment, tuone kama hiyo ugonjwa imeleta ulemavu. Kuna kiwango tunafikia ili wasajiliwe kama walemavu, na pia kuna ulemavu ambao hauqualify kupata tax exemption. Kama wakati wa sasa tunakuja kufanya tax exemption kwa sababu kuna thresholds, sijui nitahitaji Kiswahili, lakini kuna viwango na degree ambayo inafikia kufanya wao wa qualify kupata tax exemption. Wagaguni ututhukite mwena wa Kisii utuku wa gukia Jumatano thutha wa magana ma andu ethi aria makoretwo magithomithio uhoro wa nyota gututhura ngui ni undu wa marihi thukuru-ini wa muthingi wa Kisii. Ayuthi aya matuthurite ngui kuma thaa 2 cia utuku nginyagia thaa 6 cia utuku, makiuga ni mahinyiriirio ni undu wa kurihwo ciringi 300 handu ha ciringi 1,000 iria merirwo o mundu. Maafitha a borithi a ceceni ya Kisii nio maingirire na kuhorohia ndeto ino.
hapa tangu hii kitu ianze kuanzia mwanzo hadi saa hizi imefikia hapa, hakuna communication ya pesa inakuja saa ngapi. Jana ndio tuliambiwa pesa imechelewa, ati system imeharibika. Tukashangaa ni system gani imeharibika. Leo wanakuja walituambia wanatupatia pesa ya siku mbili zote ambayo ni serikali imetoa pamoja na World Bank wakifandi hii kitu ya Nyota. Wanatupatia transport, wanatupatia lunch na breakfast ndio tuweze kuattend classes for those days zenye wameschedule to attend hiyo training. Alafu wanafika leo they are coming with 300 shillings. What's 300 shillings? 300 shillings ni nini? That's what we are asking. Hawataki kutupea pesa. Watu wanasema wanapeana 300 na wamepea phase 2 na sisi phase 1 hata hatujawaona kwa klasi yetu wakituambia chochote. Sasa sijui wanataka aje, hebu watupee pesa, tumeacha watoto nyumbani wanateseka. Nani anawapigia saa hii? Nipigiwa simu nikiwa Nairobi, nikatumia fare nikakuja Kisii. Nikaja kazi yangu nilikuwa nafanya, nikakuja ku train. Alafu wananipea 300 bwana. Sasa wakatuambia ngoja kidogo, watu wameenda kulipa kwingine wanakuja. Tumengoja saa 10 na saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Kugena kwa thirikari ya kaunti ya Laikipia ni heanite shilingi milioni 75 cia mubango wa basari iria ikugayanio wodi-ini ciothe 15 kaunti-ini ino. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite mubango uyu urongoreirie kunyitirira aciari na kumahuthiria murigo wa marihi ma bithi riri thukuru cierekeire kuhingurwo tamu ya keri. Siku ya leo ni siku ambayo ni ya furaha sana kwa sababu tumeweza kupea wanafunzi wetu wote Laikipia katika kila wodi zote 15. Hakuna wodi ambao tumerukia, tumezingatia mambo yote ambayo tunafaa, na wiki ijayo wanafunzi wakirudi shule watarudi wakiwa na cheki zao za shule. Na nashukuru siku ya leo kusikia kwamba bunge itatuongezea pesa. Inamaanisha wale wachache walikosa, wakati huo mwingine tutaongeza wale ambao watapata. Na maybe kuongezea tu kwa yale ambao gavana amesema na chair wa education committee, tulikuwa tunapatia wale ambao ni watoto needy kabisa na wameattach death certificates, kumaanisha orphans walikuwa wanapatiwa. It was mandatory for orphans and people living with disability. Na siku ya leo niko na furaha kwa sababu ya vile tumesikiliza kutoka kwa wananchi. Tumeonelea kwamba kuanzia mwaka ujao tutapatiana milioni 100 na ndio tuwezesha watoto wetu ya kwamba hakuna mtoto yeyote atakosa kupata masomo ati kwa sababu ya nauri. Na mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri, na riu tugukorwo tukiingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwaririria uhoro wigie wandikithia wa aikia a kura. Ageni aitu ni mareketie gukinya guku thiini wa studio na ni gukorwo ngikumenyithania nao, no kwa hinda riri reke twambe twikirie tu ndagika imwe tu ni turacokereria. Niĩ nĩ nyandĩkĩte maũndũ marĩa mothe ngũkorwo ngĩka ndarĩkia kũgĩa na mbia. No nĩ ndarora maitho maku ndirona wĩ mũkenu. Na nĩkĩ? Nĩetĩkĩrĩte kweheria cira ũrĩa araugaga nĩ arenda nyũmba. Wĩna ma wa nyina? Nĩ ũhoro wa mamama? Aca. Nĩ maheni. Niĩ ndirarega maũndũ marĩa Nitia mugĩte nĩ makũmakĩtie, no ti kuga nĩ tũthĩnĩte mũno. Ni twacokereria mwiroreri na riu imwe kwa imwe tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi, na toguo ngugutariria ni ati ageni aitu ni mareketie gwikinya guku thiini wa studio tukiririria uhoro wigie wandikithia wa aikia a kura na githomo kuri muingi nigetha mamenye bata wa kwiyandikithia, bata wa kunyita itemi mutaratara-ini wothe wa githurano onginyagia haria gaturu kohoro mwaka turorete hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2023
mũgwanja, na IEBC nĩ ikoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno mahinda kwa mahinda, rĩmwe ĩgakorwo wandĩkithia ũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa wabici ciao cia icigo cia ũmbunge, no mahinda mamwe na mamwe gũgakorwo na kambĩini ya ihinda ya gũkorwo magĩthiĩ nginyagia kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ njũĩ o nawe mwĩroreri nĩ ũkoretwo ũkĩmona hau hakuhĩ nawe makĩandĩkithia aikia a kura, na gatagatĩ ka tarĩki 30 na mweri wa gatatũ na tarĩki 16 mweri ũyũ wa kana, IEBC kũringana na riboti ciayo nĩ makoretwo mandĩkithĩtie andũ 1.37 ihinda-inĩ rĩu, na ningĩ gatagatĩ ga tarĩki 9 mweri wa kana na mweri 16 mweri wa kana magakorwo mandĩkithĩtie makĩria ma andũ 495,000. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe IEBC ĩkoretwo ĩgĩtanya kwandĩkithia Akenya 6,500,000 gũthiĩ na igũrũ, na nĩ magĩkoretwo makĩũria Akenya kũnyita itemi guoka nĩ wandĩkithia kana kũnyita itemi guoka nĩ kuoya kura na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na rĩu reke ngũmenyithania na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Honorable Gadson Muchina, na ũyũ nĩ chairman wa kĩama kĩa Wiper kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Hau gatagatĩ tũrĩ na Diana Mũmbi, ũyũ nake nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ o kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ningĩ tũrĩ na Ngũgĩ Ndegwa harĩa haraihu mwena wakwa wa ũmotho, nake ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ustawi Kenya. Aya othe mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ makoretwo makĩnyita itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na nĩkĩo tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie nawe Gadson, ũhoro wa rũcinĩ, ũhoro wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ mwega mũno, kaunti ya Kirinyaga nĩ njega, mbura nĩ nyingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩharĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũcere ũrĩa twĩtaga ratun kahinda-inĩ gaka, koguo rĩu ndingĩagĩũka na mũcere ndũkamake. Thengiũ mũno Diana, Nyĩrĩ kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno Gathoni, wa mbere nyambe ngũcokeria ngatho nĩ gũtwĩta gĩikaro gĩkĩ kĩa Royal Media Services, na nĩ ndũmĩrwo ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Kieni, Kabaru, na ithuĩ no kũhanda tũrahanda tondũ mbura nĩ yurĩte, na aikari a Nyĩrĩ kana aikari a Kieni na Kabaru nĩ meroragĩrwo Inooro tondũ nĩ maheagwo ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kũmakinyĩra na njĩra ya waragania. Thengiũ mũno Diana. Ngũgĩ Ndegwa, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wa mbere onani nĩ njokie ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni, na ona nĩ ũndũ wa Inooro gũkorwo ĩkĩarĩrĩria rũrĩrĩ ũrĩa mũrarĩrĩria na rũrĩrĩ na njĩra nene, na mũka-inform andũ, mũgathomithia andũ aitũ ũhoro wa maũndũ matiganĩte kuma ũrĩmi nginya ũhoro wa siasa iria tũrĩ, na ũhoro ũcio nĩ mwega, na andũ a kũrĩa nyumire Ngũriba onao nĩ akenu na nĩ njũĩ nĩ marerorera tũgũthiĩ na mbere. Na tũtanamba kũingĩra ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura, nĩ ngwenda twambĩrĩrie na ũhoro ũkoretwo ũkĩhanĩka, na nĩ ũhoro ũrahutania na maũndũ megiĩ ũteti, na nĩ ũhoro ũyũ wa ikundi cia andũ ethĩ gũkorwo makĩhũthĩrwo gũthũkangia mĩcemanio ya ũteti, na nginya mũthenya wa ira nĩ tũronire Minister Murkomen agĩtĩkĩra nĩ kũrĩ na ikundi ici, akauga ona inyuĩ amwe anyu arĩa mwĩ haha mbere yakwa nĩ njũĩ mwĩna ikundi icio. Mawoni manyu megiĩ kũhũthĩrwo kwa andũ ethĩ thĩinĩ wa gũthũkangia mĩcemanio ya ũteti? Nyambĩrĩrie nawe Ngũgĩ. Wa mbere nĩ ngatho. Wa mbere nĩ kuga ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkoretwo kuo kwa ihinda iraihu mũno, na mũno generation yakwa ĩrĩa ĩkoretwo hau gabere ya millennials, nĩ ũhoro wa addressetwo na njĩra nene mũno kwa ihinda iraihu, no nginyanagia na harĩa tũkinyĩte ũhoro ũyũ wa goons nĩ ũkoretwo ũthiĩte to another step, to another level, ĩrĩa ĩ njũru mũno na ĩ risky to the security of the nation. Na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ tuonete kaingĩ na kaingĩ aya tũreta goons kana nyanake ici ikinyitanĩra na thigari ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa mareka, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ thigari kana ũhoro wa protection ya wananchi nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kuoywo na ũritũ, na nĩ ũhoro ũhetwo arĩa tũreta thigari nĩguo matũrangĩre, no kuona atĩ nĩ maranyitanĩra na arĩa marathũkia ũhoro wa security nĩ kuonania atĩ nĩ tũkinyĩte level njũru, na nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kuoywo na ũritũ mũno rĩu tũrorete gĩthurano-inĩ, tondũ hanakinya handũ ta hau
nĩ kuonania rĩu tũrorete direction ya Haiti harĩ eri. Na nĩ ngwĩtĩkanĩria na ũrĩa ũraugire atĩ aya marakiumire kũrĩa Haiti maracoka bũrũri-inĩ nĩ ta marathiĩte benchmarking ya kuonania ũrĩa o marĩnyitanagĩra na mĩkora, na nĩ tũrona nĩguo, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kuoywo na ũritũ nĩguo mwananchi o harĩa hothe arĩ akorwo ngũriba, akorwo kũrĩa kũngĩ Nyandarua na kũrĩa kũngĩ, akorwo akĩmenya atĩ nĩ mũrangĩre kumana na maũndũ marĩa mangĩrehwo nĩ goons cia mũndũ ũngĩ kana ona iria we mwene angĩkorwo anyitanĩire nacio. Asante. Diana, hĩndĩ ĩrĩa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ arũgama kĩng'ang'a-inĩ na etĩkĩra nĩ makwena ikundi cia gũtuthũra ngũĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũteti, na ndanaiguĩka ta aheana makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia kũrũa na andũ aya, mũingĩ naguo ũgũtigwo ha thĩinĩ wa maũndũ macio? Okay, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Gathoni, na niĩ no nyende gũcokia wa mbere nyambe ni condemn andũ arĩa marahũthĩra nyanake kana ithuĩ ta Gen Z kana mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhũthĩrwo ta goons. Wa mbere no nyambe njuge thirikari ikinya rĩmwe mbere gũkorwo ĩgĩka maũndũ macio, tondũ nĩ ũrakora rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yaumĩra na rĩrĩa yauga nĩ gwĩka maandamano kana rĩrĩa yambia gũtetera ũhoro wĩgiĩ bũrũri, ũhoro wĩgiĩ maguta na kuga maica nĩ mathire na igũrũ na economy at large, nĩ ũrakora thirikari ikimahũra muno na igakorwo ndikwenda mĩcemanio ĩyo o marathi gũtabania. Rĩngĩ o mareka mĩcemanio ya thayũ, mareka mĩrũrũngano ya thayũ, no ũgakora nayo thirikari nĩ yaingĩrĩra. Ũguo ũgakora thirikari ĩno no ĩtũmire nyanake cia kũmahũra. Na ũgakora anake aitũ nĩ mate mĩoyo, anake aitũ nĩ matuĩka PWD na maũndũ maingĩ moru mũno maka happen. Ũguo niĩ no nyambe njuge gĩtũmi thirikari kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ararũgamire na academic akauga atĩ we nĩ akoretwo akiona kwĩna goonism. Wa mbere bũrũri ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩki na wĩitangĩki wa thakame nĩ tũgũrona tũgũkorwo ũkĩeneza mũno na nĩ ũgũkorwo wĩ mũnene mũno, tondũ angĩkorwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgitĩri ndarahota kũgitĩra anake ta acio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ta ĩyo kana bũrũri rĩ, kana ona matũra marĩa marambĩrĩrio maũndũ macio rĩ, tũkona ta hau kabere haha tũrorete hengi ithurano na ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio nake nĩ gũkorwo gũkĩrema na nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na tũtirĩ na security. No ũguo tũkauga ta rĩu ta kũrĩa gwitũ Kieni na ta rĩu for instance tumĩte kũndũ ithaka-inĩ. Ũguo nĩ tũgakorwo tũgũcokio hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tene wakoraga andũ matetwo rũĩ, matetwo gĩthaka na maũndũ mangĩ maingĩ moru mahapenaga. Ũguo niĩ wa mbere no nyambe njĩre thirikari itige kuhuthiriria kaundu gaka ekoe na ũhoro wĩgiĩ na ũritũ mũritũ mũno, na ĩbatiĩ kũgitĩra mbeũ njĩthĩ, ĩbatiĩ kũgitĩra mũkenya wothe, na mũkenya wothe ena right ya security, mũkenya wothe ena right ya gwĩka mũrũrũngano wa thayũ na ena right ya kuga kĩhoto gĩake. Ũguo ndikuona ta mwananchi yeyote either mbeũ njĩthĩ either mũndũ mũkũrũ tabatie kũlimitwo atĩ wenda kaumire gwĩka mũrũrũngano, wenda gathiĩ handũ atĩ rĩu to nĩ arĩ atakagwo nĩ nyanake iria iratũmwo nĩ thirikari kana goons nĩguo maciĩtaga. Na ũguo niĩ no nyende kwĩra thirikari yambe yo yenyewe ĩyo ikinya rĩa gũkorwo ĩgĩthondeka ũgitĩri mwega, tondũ akenya me hatĩka-inĩ na gwathiĩ ũguo gũthiĩte nĩ gũgũthũka na nĩ ithuĩ tũkumia nao matikumia tondũ nĩ magũkĩhota kwĩgitĩra na mena thigari cia kũmarora. No ithuĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa kana Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida tũgũkorwo handũ haceke mũno. Thengiũ Diana. Gadson, na makiria nĩ ataramu a maũndũ megiĩ ũgitĩri makoretwo makiuga maũndũ maya no makorwo makĩhũthĩka kũgiria mũingĩ kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire, ta rĩu kumĩra handũ gũthikĩrĩria hihi mũtongoria ũrenda gĩturwa fulani, kũigua cioneki ciake, kũigua maũndũ marĩa arabangĩra mũingĩ wa kũrĩa arenda kũrũgama, mũingĩ ũkorwo ũkĩremwo gũkorwo ũkĩnyita itemi na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Hihi kũrĩ na ũhotekeku ũcio? Wa mbere kwenda kwamba kuga nĩ ũhoro wĩna kĩeha ũrĩa tũkoretwo tũkĩona na thirikari ĩno, na nguga thirikari ĩno tondũ of all the other governments kuma hĩndĩ ya Moi, ndakĩrĩ o mũndũ mũgĩ hĩndĩ ya Moi, nĩrĩo tuonire ndeto icio hĩndĩ ya thirikari ĩyo, hĩndĩ ya KANU Youth Winger, rĩrĩa gwakoragwo na jeci, nĩ ũririkana ta gũkũ Nairobi nĩ kwarĩ jeci yetagwo ya Ngumo, nĩ kwarĩ jeci yetagwo Yao, maũndũ macio mekĩkaga hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ũru mũno gũkorwo tũkĩrehererwo maũndũ macio ihinda ta rĩrĩ kana thĩinĩ wa century ta ĩno tũrĩ gũcokio maũndũ-inĩ macio ma tene. Ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda kwamba kuga nĩ atĩ Kenya rĩu andũ arĩa me Kenya nĩ andũ ogĩ,
na andå arä a marahuthirwo na ugunism ungitua kurora the age gap iria irahuthirwo na uguniship ti age ino riu ikoretwo ikuo ya Gen Z na ni aria ana kuria thutha aria akuru aria moi maundu macio ni mekikaga hindi yo nimo marakorwo makihuthirwo na makageria ku recruit the new generation. Ni kindu kiria ndingiuga ni ati ni uhoro wina kieha na mbere nyambe njuge ni ndiraiguire kieha muno ndaigua mundu gwitwo waziri uria turorereirie thiini wa bururi uyu ati niwe waziri wa kindu gigwitwo internal security arugamite mbere ya king'ang'a-ini gia TV na kindu gigwitwo bunge akoiga ati ni moi ati kwina ikundi ciganona iria ciekuo wita minister akoretwo agika atia. For the first thing agirwo ukorwo ambite ku resign tondu ni kuonania ni aremetwo ni wira wake. Tungigia na mundu ta Michuki, you remember the time of Michuki rire ikareire gitiriria kwendete kugia maundu macio bururi uyu ni aurungire no gio karaini. Koguo ni uru muno tungicokio hau na undu uria ndingienda kwira andu ethi na a Kenya othe haria maruma ni ati bururi uyu ungithuka anene acio murona acio mekukire-ini mekumagara mathie na ciana ciao na family ciao ithue tutigwo tukiuragana guku. Koguo mundu ni ecirie na ahuthire akiri umenye riria ukuyo ni muteti ugatwarwo kahure muteti uria ungi kana kahure supporter muteti uria ungi niwe mwene mbere uramba gwithukiria. Wakeri ni turona ta kaundu karageria guthondekwo nigetha gukirietwo fear ya githurano tugiuka githurano-ini nigetha gukirietwo fear andu matikano imire guthie guthurana magitigira kindu gigwitwo ni gukuma hui. Undu uria ndingienda kuga ni atiriri Kenya riu a Kenya aria twikuo ni tucenjetie na gutire kindu kirigiria tuthie tugaikie kura either ni mathondeke ikundi cio meguthondeka kana ni meke atia kura no tuguthie guikia na turikia uria turiona kwagirire guikia. Koguo undu ucio ni undu muru muno kahinda gaka na andu aria marahuthirwo na makiria ta andu ethi no ta riu tacio maranyitirwo riu mundu aracabe wiki we waheirwo wira ringi ukeo ciringi 1,000 na 1,000 ona ndiu ingi gutwara thiku cigana uthii ukahure mundu kana uthii ukahure andu aria angi wanyitwo wona wanyitwo ugutigwo gicafa wi wiki. Undu uria ungi ni ati nacio thigari ni turenda guciuria imenye mena andu ao me thiini wa bururi uyu na mahinda maria mekuruta wira ta marenderera mwena umwe na makenderera uria ungi mamenye onao matire korwo mari hega bururi uyu ngithuka ona family ciao nacio itire korwo ihega bururi uyu ngithuka. Koguo kiria tukwenda ni andu metikire gukorwo mena thayo na maige thayo haria hothe maruma na atongoria mamenye ati guthie gwitia kura to nginya wetie kura na githuri andu mangi kurega ri tigana namo andu mangi kwira matira kwenda tiga kuhuthira njira cia crooked ways ci uria ugutuma andu acio makwende. So bururi uyu witu ni tukwenda turore muno na makiria andu ethi metikire kwaga kuhuthirwo ihinda riri tukite ria siasa. Thengiu muno na tukigira uguo kani uhoro wigi kwandikithia aikia a kura na ngwambiririo nawe Gadson. IEBC iratanya gukorwo ikiandikithia aikia a kura eru 6,600 na 500,000 na tariu kiumia kiu kirahetukire kiumia-ini kimwe ni marahotire kwandikithia andu 490 guthie na iguru. Namba icio ni mathabu mau ni maratwarana idadi iria maratanya gukinyaniria ni megukorwo magikinyaniria gugikinyiria riria magakorwo magitiriha mihango ino ya wandikithia. Wa mbere uhoro wa wandikithia wa kura wa mbere ni brimaga ithui a Kenya tondu ithui a Kenya ni twatwikire andu a gutengeraga ndagika ya mwisho. Ukoraga mundu areka maundu make uetereire haria ngengere ri hurirwo gwatigaria thiku 5 nirio tutengeraga. Ungirora na githurano-ini andu maregaga guthie guthurana kiroko tene na nie ni ndira support watho ucio urekirwo wa githurano gigathira thaa 10 nigetha andu mahote gukira tene mathie githurano-ini. The same case uhoro wa wiyandikithia wa kura a Kenya ni twanyitirwo ni kamurimu ga gutengeraga ndagika ya mwisho riria maundu mahitanire kana riria thaa ithirire. Tondu ungitua gutara kuma mahinda maria uhoro uyu wanireirwo wigi kuoya kura nitura expectaga ati ni gukorwo andu aingi muno makoretwo makioya kura. Riu gukoretwo no andu 1.3 na mahinda maria haria tutigaritie ni gukuoneka no twage gukinyia target iyo ya 6,000,000 iyo IEBC marenda gukinya. No kindu kiria ndingiuria ni ati takorwo bururi uyu witu no twitikire gucenjia ithuothe tariu ona thirikari one thing ikiambiriria mutaratara uyu wa kwandikithia andu kura ni rawambiriria na tandu matehariirie tondu
ndungihota kwambĩrĩria wandĩkithania wa kura ucoke wĩkĩre station thĩinĩ wa constituency ng'ima station yo ĩmwe harĩa andũ marathiĩ kuoera kura na rĩngĩ constituency yo nĩ nene nĩ mangĩekĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo budget njiganu ya IBC mafacilitate IBC ĩhote kwandĩka andũ ethĩ aingĩ arĩa mekũhota gũkinyĩra andũ tondũ wa mbere umenye nĩ ũndũ wa economy hana mũndũ arigagwo ngwamba gũthiĩ kwĩyandĩkithia kura kana ngwamba gũthiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa so mũndũ ũcio akona reke ambe athiĩ agethe ihinda rĩa gũthiĩ kuoya kura no rĩrĩkaja no rĩrĩkinya kwoguo rĩu kĩndũ kĩrĩa IBC ĩngĩekire nĩ kwandĩka andũ aingĩ makinyĩre andũ aya kũrĩa marĩ o rĩmwe ithenya rĩa kwambĩrĩria na kwandĩka andũ anini macoke moke mongerere andũ rĩrĩa ihinda rĩnyihire ũngĩrora twĩkaga maũndũ na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno Kenya ndagĩka ya mũico ta rĩu nĩ njũĩ tũgĩũka gũkinyĩrĩra harĩa hakuhĩ gĩthurano harĩa mokaga mass registration hau rĩu nĩho mekuongerera andũ aingĩ mũno makwandĩkithania rĩrĩa mangĩekire ũguo kĩambĩrĩria marigĩrĩrie na andũ anini so niĩ ndirona tũgĩkinyanĩria ũndũ ũcio matangĩoya makinya marĩa magĩrĩire na thirikari ĩkorwo ĩ serious kũ finance IBC Diana tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na andũ ethĩ magakorwo mũhari-inĩ wa mbere mũno makĩria gũtwarithia na mbere kambĩini ya kũria andũ meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura hihi kũringana nawe mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathiĩ na thibindi ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrekururia kana mwĩ kũrĩa macinani monete atĩa reke ngwĩre Gathoni wa mbere kũrĩa thĩinĩ wa macinani maũndũ nĩ very different na rũhonge rwa IBC na thirikari nĩ mabatie mecirie kaũndũ kangĩ kageni tondũ mĩhang'o ĩyo nĩ very slow na wa kerĩ niĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kũrĩa macinani na nĩ ngoretwo ngĩmobilize nĩ ũrona ta rĩu mbeũ njĩthĩ tũgĩka mpango wa tuko kadi na kwĩra anake aitũ moe kura na tũkamera serial number ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũgĩka mobilization nĩgetha tũhote gũkorwo tugakorwo na numbers tũgĩkinya harĩa ithurano-inĩ nyambe ngwĩre Gathoni atĩ rũhonge rwa IBC rũpartnaga na private companies nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyĩra Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa mamwĩre ũrĩa abatiĩ kuoya kura niĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wĩgiĩ wa kwĩra andũ moe kura kana rĩrĩa ũhoro wa kuoya kura warehirwo thĩinĩ wa macinani ndirĩ ndona andũ arĩa mokaga kũrutana gwĩka civic education to our people ũguo most of our people andũ arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa macinani ona matiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa ũgakora arabatara mũtarĩri tondũ arakwĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩ na kura na rĩngĩ ona ti valid rĩngĩ akorwo ona ta rĩu ũngĩrora hau kabere nĩ kũratuĩkĩte mũndũ woete kura kuma 2012 na thutha nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcoka gũka kuoya kura ingĩ njerũ ũkona mũndũ ũrĩa wĩ macinani kũrĩa tondũ makĩrĩ o kũrĩa nĩ kũrĩma na maũndũ mangĩ maingĩ angĩgakinyĩrwo nĩ riboti ĩyo rĩ ũgakora nĩ acereirwo kana ona ndara understand ũguo wa mbere rũhonge rwa IBC nĩ rũgwĩte na rwaheo mbeca tondũ marapatana na private companies nĩcio NGO na iria ingĩ mahotaga gũkorwo makĩruta wĩra nacio mapoketaga mbeca icio magacirĩa no makauga no mararutĩra Wanjikũ wĩra na no marahota gwĩka mobilization one their mobilization is very poor second thĩinĩ wa constituency ũngĩrora ta rĩu niĩ nyumĩte Kieni constituency na harĩa niĩ ndĩ ta mũikia wa kura kana batiĩ gũthiĩ gũcenjeria kura kuma gwitũ kuma Gabaru nginya gũthiĩ hau Mũiga ngũhũthĩra ciringi 500 nĩgetha hote ku access juzi nĩguo maratũreheire clerks thĩinĩ wa matũra no clerks aya rĩ mati stationĩtwo handũ permanent ũmũthĩ me haha rũciũ me harĩa rũciũ me harĩa na ti clerks aingĩ ũgakora thĩinĩ wa constitution thĩinĩ wa ward ũrakora karani ta 3 kana 4 ũguo ũgakora IBC nĩ hetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ aheirwo budget nene mũno nĩ thirikari ya gũkorwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno no ũgakora mbeca icio nĩ gũ pocket kũu nĩkuo anake aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩonera mawĩra kũu nĩkuo mabatiĩ gũkorwo magĩkĩra anake aitũ nayo nĩo mbeũ njĩthĩ makorwo makĩhota kũruta wĩra ũyũ wa mobilization tondũ nĩ maũĩ wega ũrakora thĩinĩ wa IBC na sorry to say na tũtirahũra baba aitũ mami aitũ no ũgakora age nĩo maigĩtwo kũrĩa ũguo na rĩrĩa atũmĩtwo kũrĩa athiĩ akarute wĩra ũcio rĩ ona nĩ acũngire tondũ nĩ akĩagire ngina namna ya gwĩka mobilization no ũngĩrora mbeũ njĩthĩ nĩ oyaga thimũ yake na akauga leo tuko hapa tuko pale na agapost thĩinĩ wa mtandao ũguo no nyende thirikari kana IBC ihũthĩre technology wega nĩ marehe mbeũ njĩthĩ nĩ kũhota gũtwara andũ na mũtaratara nĩ kũhota kwĩrutanĩria tondũ wa mbere rĩ every eager gũkorwo ĩgĩcenjia kura gũkorwo ĩkĩoya kura na gũkorwo ta rĩu arĩa magakorwo first timers a gũikia kura nĩ very eager na nĩ ũrakora nĩo mareka that great mobilization wagatatũ ngwĩre Kate atongoria arĩa mathurĩtwo ta thĩinĩ wa Nyeri County nĩ ũrakora
riria anake ameyumiria kuga tuko kandi magika mihang'o yo na forum icio ugakora mubunge muthure kana ngina governor uria wikuo akihura mbeu njithi ino ndarenda mathi na mbere na mihang'o ino ya tuko kandi na no andu aya ni marahota gukinyia information na njira iria igwete oguo ni no njuge wa mbere IEBC in a very poor means ya gwika mihang'o ino na thirikari onayo no igwete ni kwihokera IEBC na ndiramifuata kurora kana uria mamahire meke ni mareka oguo ni no njuge wa mbere to question thirikari na wa keri IEBC tondu maga gwika oguo matingikinyaniria data yo marauga ati magakoo makinyitia milioni icio tondu ngirora margin yo mundu gwitoga thoni ni nene muno 400 na milioni 6 na we only 16 months to election ni hakuhi muno na andu no marathi na mbere na kuira ngoro na guthukio kiongo na ringi ona maumira ni urakora ni maraigwa kwina tear gas kwina oguo mundu ni aretigira oguo no njuge matabanie mihang'o ino na uria kungihoteka na ihenya na mibango miega na maitekere kuhuthira mbeca iria mahetwo ni thirikari budget yao na ma involve mbeu njithi tondu ni gukoreke mateithia Ngugi gikundi kiria ukoragwo nakio ni katagati ka mawira maingi maria mukoragwo mukiruta ni uhoro uyu wa kwariria muingi guoka ni maundu megie itemi riao hari guthura utongoria mwega itemi riao hari gucenjia bururi na muno ni uhoro wigie itemi ria muingi hari gucenjia bururi ni na njira ya guthura atongoria akinyaniru kuringana na uria twaigua Gadson na Diana makiuga kuri na maundu matari marakinyanira wega guoka ni wandikithia wa aikia akura ni mianya iriku muonete hau hari gukinyaniria itanya ria kwandikithia aikia akura aingi otoria kwahoteka wa mbere wira uria tukoretwo tukiruta na Ustawi Kenya gikundi kiria ngoragwo ndi nakio ni uhoro wegemaine na chapter 7 of the constitution and chapter 8 iria ciaragio uhoro wa the representation of the people through the leadership kana leaders aria turathura na uhoro wa integrity na muno ona tukiaria na andu kuria mashinani ni ukuona there is a huge gap tondu ingigucokio haria kiambiriria ni ukuona ati ona uhoro wa proper mobilization and civilization uhoro wa kweducate andu aitu ndwanambia oro riu hindi no kurekwo registration wagi wa proper education wambiriirie o kuria kiambiriria tondu it should be a full cycle o kuma hindi ria andu mathurana nginya githurano kiu kingi kwambiriria kumaruta uhoro wa the mandate ya the people na the mandate of the leaders aria marathura niguo ona mundu uyo kiambiriria ona githurano gitana kuhiriria ni aramenya ati ni fatie gukaumira guthurana githurano giakinya no mianyeria kana mathenya maria tukoretwo tukiona tondu hena magesha maingi uhoro-ini uyu wa wandikithia wa andu a gwikia kura kana aikia kura ni ati o uria murata wako haha auga there is lack of mobilization, proper mobilization na turauga lack of proper mobilization tondu ingigucokia haria thutha ona miaka wingi hindi yo kwana corona ithurano ni ukuona ona nginya ECK iria yeragwo ni baba njuru ona it did a better job ni arutire wira mwegega uhoro-ini wa preparedness na mobilization gukira uria turona ugikwo kuona ati ona hindi ya ECK no turirikane ona some sounds kana ta wacha nyenyenye uria maugaga go and register there were adverts that were being done in mainstream media no riu tutirona uguo no na ihinda riri turi ona riu tiria mainstream media ihinda riri turi ni uhoro wa social media and proper mobilization na ni undu wikaine nginya ABC ni fatie gukorwo ikimenya tondu ina experts theini wao na kuona ati kahinda-ini kau ka mieri iyo kuma riria 2025 uhoro wa wandikithia wambiriirie nginyagia riu 3 weeks ago process iyo ni ironekaga very slow ginya haria harakinyire uhoro wa Nico Kadi uraingira na ni credit to the new generation Gen Z tigane mbeu njithi kwirutira kumobilize andu matingiaumira uguo maraumirina na ritiene uguo turonire within the 3 weeks ni kuonania ati angikorwo mbeu njithi ni irahotire kumobilize aciari ao na ginya oene maumire kahinda-ini ka ciumia icio ithatu ni kuonania ati IEBC ingiarutire wira ucio mwega uguo toguo youth iraruta ni tungionete andu makiria makiumira na ngwenda ona tungirora namba ici turona cia andu aya meyumiritie ni kuonania ati the initial target ya IEBC yari 2.5
but the possible andũ arĩa aikia kura the possible number yarĩ 6.5 na nginyagia hau tukinyĩte ya 1.37 nĩ kuonania there is a huge gap nĩguo tukinyĩre 6 the possible number 6 ona nginya ĩyo ya 2.5 there is still a very long journey ya gũthiĩ nĩ kuonania ona rĩu nĩ hagĩrĩirwo gũtacũkio makinya mangĩ rĩu tiga ona mobilization nĩ hagĩrĩirwo nginya kahinda kangĩ kongererwo nĩguo youth ĩno mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ yoneka nĩ ĩraruta wĩra mwegega ĩgĩthiĩ na mbere na kũmobilize without budget ũrĩa IEBC ĩkĩhetwo budget mobilize ona okorwo nĩ mĩeri ĩigana kana 3 kana 2 kana 4 kuongererwo rĩ I think it is needful. No kuona atĩ nginyanagia na hau twĩ 35% out of the possible 100%, we still have a long way to go. No thĩna ũrĩa mũnene na mageca marĩa monekete na mathenya marĩa meho manene me mwena-inĩ wa IEBC na stakeholders arĩa angĩ ta the executive tondũ thirikari kana the government tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo a very cooperative ũhoro-inĩ ũyũ na nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ ona mahinda mau mangĩ twanona atĩ IEBC ĩkaga trust ĩgakorwo na trust deficit rĩu maũndũ ta maya tũrona nĩmo matũmaga IEBC yage kwĩhokeka na nĩguo tũtikanagie na ciũria iria twanona hau kabereri nĩ wega ona rĩu merutĩre kũgĩa na proper mobilization na ona hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na proper preparedness na kũngĩhotekeka wa gatatũ mongerere kahinda kau ka aikia kura kana arĩa mareyandĩkithia mahote kwĩyandĩkithia. Thengiũ mũno Ngugi na nĩ ngatho na kũrĩ we mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ matũũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Kimani Joel reke tũigue uge wa mũikari wa gũkũ. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Mau Summit gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria wĩyandĩkithia wa kura ngĩnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ hihi nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ meyandĩkithĩtie na ũrĩa marakĩona mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere korwo ũkĩnguhĩrĩria tu ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku twĩre hihi we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Marĩtwa njĩtagwo Mbũgua na nĩ ndĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura area ya Mau Summit. Na hihi mĩhang'o ĩno mũrona ĩgĩtwarithio atĩa? Mĩhang'o ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wega andũ makoretwo magĩũka magaikara handũ hamwe matiraingĩrana na andũ gwetha andũ na kũu icagi-inĩ kũmobilize andũ nĩgetha meyandĩkithie. Rĩu no tũmorie mahote kũingĩra ground methe nginya mbeũ njĩthĩ kũndũ kwĩ mĩcemanio makanitha-inĩ magathiĩ meyandĩkithie andũ. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ hihi ũkĩanjia na marĩtwa maku tũtarĩrie hihi we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura na mĩhang'o ĩno ũrona ĩgĩtwarithio atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo James Foro Njoroge nĩ ndĩyandĩkithĩtie kura-inĩ na tũgĩũka handũ hangĩ nĩ kũrakorwo andũ maraikara andũ andĩkithia kura nĩ maraikara handũ thĩ handũ makĩcerecere kũrĩ andũ mbeũ njĩthĩ makĩmenya nĩ atĩ magĩtũthomithie tondũ ndũngĩkorwo ũikarĩte harĩa thĩ tũtingĩmenya nĩ atĩ andũ tũtingĩkũmenya wĩ mwandĩkithia wa kura kĩrĩa. Koguo gũtirĩ na mathomo macio ma gũthomithia mbeũ njĩthĩ? Gũtirĩ na mathomo marathiĩ na mbere. Mũngĩenda atĩa? Tũngĩenda marandĩkithania kura ithania a kura moke kĩrĩa macerere mĩciĩ-inĩ kwĩ andũ nĩguo tũmenye nĩo na magĩtũthomithia ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ ũkĩanjia na marĩtwa maku rĩ we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura? Kwa majina ni Sami Mungai, mimi ni mkazi wa hapa Mau Summit. Nimejiandikisha kupiga kura ile time nyingine ya 2022 na mambo ya kura sioni kama inaenda vizuri kwa sababu last time walikuja pande hii, this time wakakuja hapa tena wanahamahama, so hujui kama ni watu wa IEBC wako hapo ama kunaenda aje. Nyinyi kama vijana mnafunza vijana wenzenu kuhusu mambo na kujiandikisha kama wapiga kura? Tunajaribu kuongea na watu wenye hawajachukua kadi. Na mambo gani ambayo mngependa IEBC kwa ikifanya? Iko inajaribu kuingia interior juu kuna watu watastukia ati wameambiwa labda 10 days to go. Wastukie mambo ya kura imeisha. Okay. Asante. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari na mbeũ njĩthĩ a gũkũ mwena wa Mau Summit. Na nĩ magĩtarĩria no makĩende IEBC ĩkorwo ĩgĩtacũkia ona makinya ma gũgĩtonya icagi-inĩ mũno makĩria na ona gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na
studio kuma guku mwena wa Mau Summit kureso ya Rugongo county-ini ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno Joel Kimani wa Njuguna kuma kuu mwena wa Mau Summit, na nĩ twakĩigua woni ũrĩa ũrĩ na mũingĩ kuu matũũra-inĩ no taguo ageni arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio maratarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aya a IEBC gũkorwo matekũhungura kũrĩa thĩinĩ wa matũũra. No Diana, reke njuke kũrĩ we, nĩ tukoretwo tukiona andũ ethĩ makĩnyita itemi guoka nĩ gwĩka campaign ici cia kũria andũ meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ũhoro ũyũ wa mũingĩ rĩu nĩguo ũratongoria, kwĩna IEBC ĩrĩa ĩna nginya budget ĩrĩa nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo kĩwatho gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ, no rĩu nĩ tuonete rĩu mũingĩ ndũreterera gũkorwo atĩ ũgĩkinyĩrwo kũnyita itemi, nĩ makoretwo makĩthiĩ na kwambĩrĩria campaign na gũtongoria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere. Ũhotani ũgũkorwo ũkĩoneka na njĩra ihana atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ nĩguo rĩu wakorwo ũkĩyumĩria kũnyita itemi maũndũ-inĩ marĩa moĩ nĩ ma bata? Wa mbere Gathoni, niĩ no nyambe njokerie ngatho mbeũ njĩthĩ na mũingĩ wothe ũrĩa ũreyumĩria na ũkamenya atĩ nĩ kĩhoto kĩega na gũkorwo kũu nĩ kwenda bũrũri na kuonania gĩtĩo kĩnene mũno na wendo mũnene wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngauga ngĩrora na mwena ũngĩ rĩ, ngona ta ũhoro ũyũ ũrekwo very intentionally nĩ thirikari, very intentional nĩ thirikari, tondũ nĩ ũĩ atĩ nĩ maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ namo. Ũngĩrora wa mbere ta rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ makona matũkũya maingĩ mũno ma gũkorwo makĩyumĩria na kuga tuko kandi na magakorwo mũraini-inĩ wa mbere wa kwĩra andũ moe kura, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ya finance bill ũngĩrora rĩrĩa twahinyĩrĩirio mũno, mbeũ njĩthĩ nĩ yeyumĩririe na ĩkĩĩtĩkia na ĩkĩarĩria aciari kana andũ arĩa akũrũ gũtũkĩra na ĩkĩmera rĩu rita rĩrĩ tũtikũmũthikĩrĩria rĩngĩ na tũtikwaga kũmũthikĩrĩria na ũru, tondũ inyuĩ mũtiũĩ gũtetera ihoto cianyu. Reke twĩyumĩrie, reke twĩonanie, reke tuone no tũhote ithuĩ. Noguo mbeũ njĩthĩ kĩyumĩria, na nĩ mũkoretwo mũkĩona ona nginya kũrĩa macinani ndathiĩ wathikĩrĩria andũ aingĩ kana mũingĩ wa kũu makwĩraga ithuĩ twetereire kũigua ũrĩa Gen Z magatwĩra, tondũ Gen Z one thing ti corrupt, ĩna transparency thĩinĩ wa maũndũ marĩa ĩrakorwo ĩgĩka, ĩna ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki, ĩna kũiguĩra tha aciari aitũ na ũrĩa bũrũri witũ warũĩrĩirwo na ũrĩa tha ici ũhana, na makĩria mũno nginya gũkorwo makĩhinyĩrĩrio. Ũguo niĩ no njuge wa mbere ũhotani ũcio ũheo mbeũ njĩthĩ na Kenya arĩa makoretwo gĩkĩro-inĩ kĩa mbere makĩra andũ meyumĩrie kuoya kura. IEBC ĩbatiĩ kũigua shame on you mũno na stakeholders acio mũndũ gwĩtwo Ndegwa arauga, tondũ nĩ moĩ biũ kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka no matirenda gwĩka. Nĩ moĩ biũ atĩ ũhoro ũyũ wathiĩ na mbere na kana mbeũ njĩthĩ ngĩneo ũhoro ũyũ ũrĩa ngĩũtako no ĩkorwo ĩkĩũhota na ndũ no maumĩre in large numbers. No thirikari nĩ ĩretigĩra tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ. Ũguo nĩ ĩrona atĩrĩrĩ, andũ aya twamarekereria nĩ makaumĩra na numbers nene mũno na nĩ makagiria ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kana harĩa tũraiyaga tũnemo gũkorwo tũkĩiya. Na niĩ ndĩrona nĩ atongoria arĩa twathurire na thirikari ĩmanyitĩrĩire, tondũ rĩrĩa ta rĩu no wathikĩrĩria news icio twarĩkia gũthomerwo haha ũraigua anake acio makiuga atĩrĩrĩ, andũ acio matũmwo maraikara handũ o ũguo ona matirĩ uniformed ona ndũngĩmamenya, ũguo ndũngĩthiĩ ũguo handũ he stranger ũmũrie nĩ atĩ ũreka. It is their effort, it is for them to make efforts makinyĩre mwananchi harĩa arĩ, mamwĩre rĩu rĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa wĩikia wa kura na kuoithania kura na mũbatiĩ kuoya kura ũũ, muoyaga nĩ ũndũ wa gwĩka ũũ, woya kura ũgateithĩka ũũ na ũbatiĩ gwĩka ũũ no. It is as simple as that. No tondũ thirikari itũ na honge ici iheaga wĩra nĩ corrupt, ũgakora Wanjikũ nĩ ũrakorwo agĩtakwo maũndũ macio na no wĩigĩrĩirwo mũrigo ũcio, akaigĩrwo mũrigo wa tax, gũkorwo tax cia igũrũ, akaigĩrwo mũrigo rĩu economy nĩ arigirwo gwĩka atĩa, ciana nĩ iremirwo gũthoma, yani maũndũ marĩa moru na maritũ maraigĩrĩrwo Wanjikũ ciande, no maũndũ marĩa mahũthũ maranengerwo thirikari. Ũguo niĩ no hoe mũno IEBC ĩtuĩke cautioned, nĩ rore ũrĩa ona no wega tũtigũ stop ũguo tũreka. In fact niĩ ona ndauma haha ndĩrathiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ and I will still be mobilizing, na nĩ ngũkorwo ngĩra anake aitũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũno tuoe kura nĩ gũkorwo ta rĩu ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũtirenda gũgaikio nja mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka, tondũ wona twaikio nja niho maũndũ macio marakorwo magĩthũka. Ũguo nĩkĩo ũrona tũkĩyumĩria na nĩkĩo ũrona tũgĩkua mũrigo ũcio na njĩra nene mũno,
tondu ni turenda gugakorwo gitongoria thiini wa thirikari iyo ingi iroka na tutiretigira na ni turauga ati ithu ni tukenda kuonania how we can perform, and if young people and a young generation and even the millennials are given a chance to lead this country, ni ndi join no muone ugaruruku tondu gutire na corruption, kwina a lot of transparency na ni muonaga ona tukiumira thiini wa maandamano na kiria kingi ni ithu twiguragira firingi federal. Nobody ask for anybody besha cia gukorwo agika maundu macio, no IBC nigetha tabanie maundu macio ri ni ititie stakeholders kana thirikari bia cia gukorwo agitabania mihango eno no ndira utilize besha icio. So we have a very corrupt government, a very corrupt honge, and we are feeling very furious by the way. Ona ni mehike muno marikangi ona mongererwo ihinda magukorwo magika uguo kahora na ni tukuoya watho moko-ini na ni tugukorwo tukiumiria andu itu na tumathomithie. Gadson, ni turi twakinya haha ha muingi gukorwo ati niguo uretongoria gukorwo ugika kana ugitacukia makinya maria magirire hari kurehe ugaruruku thiini wa bururi, na hindi iria gwatuika ati riu ni muingi utongoretie ni ugaruruku wa muthemba uriku utanyitwo gukorwo ukioneka? Wa mbere culture iria twageire thiini wa bururi witu wa Kenya, andu ni magire uhoro ucio wa kwirutira, metagirira nginya riria maririhwo, kana ukaigua mundu agikuria ni ndiraheo kindu ndathie kuoya kura. Culture riria rithira na ni ndirakenete muno ndona Gen Z moka na culture njeru ona ya kudina corruption thiini wa Kenya, but ni marakinyire handu ona marahana ta manjia gucoka ta kumerio ni system yo iria turaga. Uhoro wa gukorwo ni andu marenda o gwika maundu maria mararihwo in Kenya, tugigakinya handu kwirutira, undu ucio ni ukoretwo wi muritu muno, and that is what we have been fighting for. Tani ona ndi utongoria-ini ni ngoretwo ngirwirira undu ucio muno wa gukorwo andu ni mareheana maundu maria me mao makeumiria o enyewe gukorwo ni mara spearhead maundu macio, tondu tweterera thirikari ikorwo ni yereka maundu maria turona magiririo gukorwo magikwo, thirikari ni gutureti down, na tondu matirenda change, matirenda ugaruruku wa maundu, mego continue gwika maundu o uria mekaga nigetha maturie o system iria maturagia. Koguo ni kira ndingiuria andu itu ni atiriri, ta riu ndakinya he mundu wahurira thimu ndiro haha tutambiriirie akinjuria kuria kurathie gucenjerio kura niku, ni mundu wina kura no ni arenda gucenjia gituo kiria kagate aikagiria. Ungitua kurora undu ta ucio riu mundu ta ucio ndari aramenya nginya riu kuria kuracenjerio ki ni andu igana mahana uguo. If we don't change, we as people tugerie kumobilize na toguo andu anini mareka, na ndakena muno ni andu ethi ona gwitu noguo mareka, ni maramobilize na nigetha mahote guthie kuoya gutuma andu aingi mathie moe kura. Although change ono korwo change ni roka ni endekaga ni ikoragwo ino ritu wayo igigoka na andu makikamitikira, undu ucio wina ritu munene muno kuri andu aitu. We would like to appeal, no twende kuria andu aitu metikire culture ya tiriri, kuoya korwo ni githurano ni kiao, na nio andu aria maroka guthura andu aria mekumatongoria maundu-ini maria marabatara nigetha tutige gutura tunegenaga twathurana. Koguo metikire gukira mamobilizane, mundu uria toete kiria kura athia koe kura. Ta riu gwitu tu developete culture ya ukinjariria ngamba gukuria kura iku, ona andu ethi niguo turamera, ukija kuongea na mimi kama mwanasiasa, hebu nionyeshe kura kwanza kama umechukua. Ni ithu turamuonirie tondu riri no bono nyu muratuonirie no aingi anyu andu ethi. I want to tell you andu aingi anyu mena kihuthia kiuru muno andu ethi na matangicenjia that culture kamuoyo karia marokire nako, although gwiciria na kuria mashinani na maundu megi town ni ngurani ni tofauti, ta korwo andu aria me town no marehe culture na kuria mashinani kwi ayuthi aria angi me kuria mashinani nigetha metikire ku embrace undu ucio. I remember another day muthenya ungi turari muvira kuria prison, Gathigiriri prison, anake aria maroithagia kura undu ni anake gwitu ni anake maroithia kura, young generation. Umwaro kara approach aranjira, mheshimiwa twina thina na twaga kumobilize andu aitu moe kura, andu amatiroya kura. Ndamuria tanjira atiriri, wewe mundu mwithi, how are these young people saying? Marakiuga ngati no mambire gucinwa anga no mambire gwikwata nigetha moke moe kura. Tutangiariria ciana ici itige kunyita culture iria yaciari riu
ate no heirwo kindu nigetha wike atia ni kuria macina nigetha magaruruke turi ona wira munene muno wa kuruta na guku ni ithuothe tunyitane moko tondu twaga gwika uguo ugaruruku uria turetha tutiona nguge mugithie na mbere na guthomithia muingi muri ta ikundi kiumbe riu iria citari thiini wa thirikari ndio kana ni muonete uhoro ucio wa ati hihi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ taũni-inĩ nĩkuo mekuhota gũkinyanĩria ũhoro na ihenya no gwakinya nĩ kũrĩa matũũra-inĩ hihi nĩguo mheshimiwa arauga bado gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ arĩa nĩo marongoreirio mũno thĩinĩ wa wandĩkithia ũyũ matirĩ marakorwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia nĩguo na muno muno ũhoro ũcio kaingĩ kũringana na woni wakwa kana woni wa arĩa tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nao nĩ atĩ ayuthi nĩ andũ ingiuga very fluid in terms of harĩa maikaraga na muno muno no ũmone mataũni-inĩ ta rĩu ta gwitũ no ũmone kũndũ ta Thika no ũmone kũndũ ta Makongeni mũno kaingĩ kana Kiambu kana kũrĩa kũngĩ no gũkũ macinani rĩ muno muno generation ĩno ĩ macukuru-inĩ ma college rĩu tondũ nĩ muvaga ĩkauma kũrĩa macinani ĩgathiĩ kũrĩa marathomera kana kũrĩa maracaria mawĩra na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ information rĩ ĩgaikara kũ mataũni-inĩ tondũ nĩo me nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩo muno muno ũhoro ta ũyũ wa campaign cia Niko Kadi nĩo maũnyitĩte mũno no kũrĩa macinani he maũndũ mamwe matũmaga kũgĩe na mageca kana kũgĩe na mathenya mau na ũndũ ũmwe ũngĩtũma nĩ atĩ stakeholders are very unintentional ũhoro-inĩ wa gũkinyanĩria ũhoro ũcio wagĩrĩire gũkinya kũu kuona atĩ mũndũ wĩ ngũriba kana ũngĩ wĩ ndĩia kana o kũrĩa arĩ korwo mũno mũno ũhũthĩre ngũriba tondũ nĩkuo nyumĩte nĩ arendekana aume ngũriba agate tigiti ta rĩngĩ wa ngari ta 2 athiĩ Thĩka ta rĩngĩ oye ngari ĩmũrute ngũriba ĩmũige Makongeni ĩmũrute Makongo ĩmũige Thĩka nĩguo athiĩ agacenjie kura agarũre kura. It is a very tedious process ona niĩ no noge angĩkorwo nĩ ndĩrona ta rĩngĩ in the near future ndirarũgama rĩ mũndũ ta ũcio no anoge tondũ nĩ arona ti they do not hold any stake there. Koguo nĩ twageretie kuga korwo kwahoteka ũhoro wa the new registration nĩ wega nĩ irarehwo macinani no ũhoro ũyũ wa gũcenjia mũndũ wa votagĩra kũndũ kũngĩ athiĩ agaikĩrie kũndũ kũrĩa arenda rĩ ũrutwo mataũni-inĩ ta rĩu wabici-inĩ ta cia constituency ta ya Thĩka ĩreharehwo hakuhĩ na rĩu maũndũ nĩ magarũrũkire tondũ rĩu ta Thĩka nĩ ngayũkanie maita merĩ kwĩna sub county ya Thika East na Thika West kũraga nĩkĩ mũndũ kana kũgĩa na ũndũ ũngĩtũma atĩ andũ aya marehe wĩra ũyũ services cia kũregister handũ hakuhĩ na andũ a Thika East na wa Thika West magĩkuhĩrĩrio akorwo nĩ mũndũ wa Gĩkũyũ rĩ mũndũ wa ndĩia rĩ tondũ nĩ sub county rĩ ndagĩtwarĩre hakuhĩ na cibũ wa gwake kana DO wa gwake na ũndũ ta ũcio ũngĩkwo andũ aya nĩ megũkinyĩrwo na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio tũrauga wa thirikari kana institution ici ta cia IEBC kwaga gũtuĩka intentional ũhoro-inĩ wa information tondũ information tarĩ kĩambĩrĩria 2025 harĩa nĩ ngũririkana kwĩ mũndũ woragia ingĩregister ndĩ Kiambu rĩ kana ndĩ Gĩkũyũ rĩ ingĩregister atĩa ngũthiĩ wabici-inĩ ĩrĩkũ tondũ mũndũ ta ũcio ĩ Huduma Center yao rĩ ĩ Thĩka koguo rĩ nĩ ararigwo egũthiĩ kũ na wabici cia IEBC rĩ itiramenyekana ti marked itiramenyekana harĩa irĩ mũndũ wĩ Kiambu mũno nĩ ekũrigwo harĩa wabici ĩyo ĩrĩ mũndũ wĩ Thĩka rĩ nĩ ekũrigwo mũno harĩa wabici tondũ ti marked koguo he ũhoro ũcio wa wabici ici gũkorwo ti marked itiramenyekana harĩa irĩ na mũno mũno nĩ icenjagia tondũ ta rĩngĩ one cycle nĩ ũgũkora ĩ wabici-inĩ ĩno rĩngĩ ũkorwo ĩ wabici-inĩ ĩno koguo nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na one landmark office kana marked place ĩrĩa o mũndũ mũikari wa kũu nĩ aramenya ũhoro ũcio ũkoragwo kũu. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa atĩ ona gũkĩtwo macinani ũguo rĩ ũguo twaigua mũndũ hau akiuga kũrĩa macinani atĩ andũ aya nĩ mara move mũno gũgakorwo atĩ bado hatirĩ handũ marked harĩa andũ a nduthi mamenyaga ingĩthiĩ harĩa rĩ niho new registration irekwo mũyuthi ũrĩa wĩ kũu rĩ nĩ araremwo kũmenya atĩrĩrĩ ingĩthiĩ handũ hana rĩ banda fulani rĩ niho makoragwo mekĩte atĩ maikarĩte koguo hena ũhoro ũcio
na niguo tweherie maundu mau nguona ari wega kungikorwo kwina marketplaces wabici ĩno tondu nĩ kĩhetwo mbeca institution ĩno ri ndigerie muno matrainage officials a IBC early enough na makorwo na andu aiganu agwika process ĩno ya registration tondu nĩ ukuona ta riu kahinda gaka ka wiki icio ithatu Thika nĩ makoretwo na wabici ya Thika nĩ ikoretwo na very hard time hakwa ngiuga tondu nĩ ho njerete muno ati nĩ mara overwhelm nĩ youth uria yubirite na o wenyewe makauga ati tutire na andu aiganu aruti a wira aiganu akumushughulikira koguo ni urona ni kuragia na raini ni gukoretwo na karaini karaihu mundu ni aroka akanogera raini-ini ageka ati akainuka koguo mangihota matrain officials kana enumerators early enough ona ni undu wa githurano no tukorwo tugisolve maundu mamwe koguo uguo no ingiuga na uhoro wa kuhuthira technology uria yagirire na suggestion yakwa niĩ mwene ona hindi ĩngĩ cycle ĩngĩ ya election nĩ wega twehere maũndũ-inĩ ma analog rĩu nĩ gwacenjirie rĩu ona nĩ hakinyĩte handũ watho rĩu tũmenye ũrĩa tũngĩcenjia tuge atĩrĩrĩ andũ ta political parties to mũhaka ũkorwo na physical location and in the same spirit to mũhaka ume Bungoma nĩguo ũke ũgaikie kura kũ Kiambu ukwaga guikiria kura wi Bungoma niki angikorwo ni gukite na uhoro wa online niki tutangithondeka system iratwitikiria ati mundu ekuraihu mundu eruraya no aingire kiria online na vote niki kiragiria just 1 minute niki kiragiria ati no tuthondeke system ati mundu wi Bungoma ndagirwo kuma oe ngari agate tigiti oke guku Thika niguo acenjie tigiti acenjie kura yake ndacenjerie ku aroka Thika gwika ati ndacenjerie ku hindi ya kura ni agoka inuke okeikie kura thengi muno na gwiciria ithurano ni ikoragwo na maundu maingi muno na muno horo wa gwikwanira koguo gwiciria ona mitambo itu ya ukinyaniria tutingimitikia ati no tukorwo tukimihoka gukorwo tugiikia kura mitambo-ini no tugukihoka oria teknolojĩ iragithie na mbere nĩ tũrĩ kinya handũ hau mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku gũkũ kwa Inooro TV tũkwamba tũikĩrie twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ni twacokereria ni ngatho mwĩroreri ni ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na wakamũira tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti reke tuthie matũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro ũĩkaine ta Simon Ngure. Ngatho cia mwanya studio ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ũmũthĩ twĩ itũra-inĩ rĩa Tumaini reke tũkĩigue ũmũthĩ uge wa ikaria gũkũ wegemainie na wandĩkithia wa ikia kura gĩthomo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtwarithio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ na hihi kana nĩ gĩkinyĩire aikari a gũkũ Tumaini. Thengiũ mũno nĩ wega niĩ njĩtagwo hamarĩtwa Jesse Wachira Mwema mũikari wa itũra rĩa Tumaini. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ tũtinona ũhoro wa voters registration na makĩria mũno ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ kũhinge. Nĩ tũngĩhoya thirikari kana IBC ĩgakorwo ĩgĩtũhe kanya kau rĩngĩ. Wa kerĩ tũcoke tuge tũtinona mũthiĩre ũcio wathiĩ wega nĩ tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ Nyandarua kana gũkũ gwitũ Ol Kalou tutinahota commit the target. Tutikĩoĩ kana kura ici na ibandĩ iraheanwo kũrĩa gũtarĩ zone iria itarĩ cia thirikari. No tuge atĩ nĩ haki ya mũndũ o wothe gũkorwo ena kĩbandĩ na gũkorwo ena kĩndũ gĩgwĩtwo voters card. Tũngĩhoya ona civic education ĩkambaga gũkinya mbere nĩgetha mũndũ akahota kũmenya nĩ atĩ areka na nĩkĩ abataire nĩ gũkorwo agĩka. Amarĩtwa njĩtagwo Joyfrey Rifa wa Muthoni mũikari na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ ward ya Kanjuĩrĩ. Ithuĩ nĩ tũroria IEBC nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ritũ rĩratwĩkire rĩa kũrengwo nĩ ũndũ wa by election. Nĩ tũkũria soon after by election tũreherwo ihinda rĩu ritũ nĩgetha tũkorwo tũkĩoithio kura. Civic education gũkũ ndĩkĩtwo of course na nĩ tuonaga mbeca icio budget igĩkĩrĩrwo IEBC matikoretwo nginya magĩthomithia andũ nginya bata wa gũkorwo makĩoya kandi ihinda rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩoya kandi matikoretwo magĩka maũndũ macio. Koguo nĩ tũiguaga mweke ũcio kana mbeca citũ ta bũrũri ũndũ kũngĩ itiratũmĩka ũrĩa gũbatiĩ. Twakwa njĩtagwo PM na njikaraga gũkũ Tumaini
Tumaini location umani ati IBC matire maruta wira uria kwagiriire mwega muno tondu bado no tumeteire muno tondu na huko matire makinya guku ona anake matire maroya kura angiiba magegwete ibandĩ irarekererio uguo no tuhoe makiria ibandĩ irekererio nigetha wakamwira maharia marĩhingĩra andũ acio makorwo moya ibandĩ na nigetha moe kura tondu mena bata wa kura muno no ibandĩ nĩ ihingĩrĩrie gwathio kũrĩa ibandĩ itironeka uguo IBC nao nĩ ingĩmahoya muno mabundithie andũ ũrĩa mabundithie andũ nginya ũrĩa kura cingĩoywo ta ũrĩa mabundithanagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ mwaka ũyũ nĩ mũkinyu mabundithanie tondu indo menacio nĩ tũmahete indo menacio mabundithie nake mabundithie atumia na nigetha makahota gũikia kura matekũhĩngĩcĩka. Njĩtagwo Maritha Wambui. Wa mbere niĩ hakwa ndĩ mũrakaru ndirĩ mũkenu nĩ tondũ ibandĩ ici nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ ciro ithuĩ arĩa mena mbia tondu ithuothe ni tutikĩrĩ twathiĩ gwa ibandĩ tũrathiĩ tũgetio mbia utakinyĩte harĩa ũrathiĩ kuoerwo irore no mbeca ũretio tũroria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tũrendwo tũthurane ibandĩ ici mũtũnyihĩrie mbeca kana mũgĩtũrehere gũkũ ũguo macinani tũkĩoya ibandĩ tondũ ta niĩ ndirĩ. Ucio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ tũkorwo tũgĩthonga ningĩ matũra-inĩ mangĩ nĩgetha nakuo kũu tũigue hihi maũndũ marĩgariũra na njĩra ĩrĩkũ. No kuma gũkũ itũra rĩa Tumaini Mĩrangi-inĩ kaũntĩ ya Nyandarua gũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio mwena wa Tumaini kũu kaũntĩ ya Nyandarua na mathĩna marathiĩ na mbere na kũhanana na ma andũ angĩ aingĩ arĩa makoretwo makĩaranĩria na ithuĩ megiĩ mĩhĩnga ĩrĩa mũingĩ ũratũngana nayo hĩndĩ ĩrĩa mareyumĩria kana marĩ na itanya rĩa kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio Mheshimiwa Gadson, reke nyambĩrĩrie nawe. Hĩndĩ ĩrĩa tarĩu haha ũguo tũraria na ona ũrĩa tũraigua mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩhĩnga ĩrĩa maracemania nayo makĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ commission ya IEBC. Nĩ tũigua na andũ angĩ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwaga ibandĩ. Hĩndĩ ĩrĩa commission ya bata ta IEBC yambĩrĩria gũthua o rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria ihinda rĩa gĩthurano, gũgũcora mbica ĩhana atĩa guoka nĩ ihinda rĩa gũtabania gĩthurano angĩkorwo yambĩrĩria na gũthua ihinda-inĩ ta rĩrĩ? Wa mbere ũndũ ũcio no ũtũme andũ mambĩrĩrie kwaga kĩndũ gĩgwĩtwo imani kana mwĩhoko na timu ĩyo, na nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ makĩhĩtana nĩ ũndũ wa kwaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ndikuona ũrĩ ũndũ mũnene tondũ angĩkorwo department ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩheo mbeca cia kũrutithia mawĩra macio, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo. Kĩrĩa kĩratũma makorwo matekũrutwo ihinda rĩrĩ no tũrigwo mũno nĩkĩ gĩtũmi, no makorirwo mena njĩra maretha ya gũsabotage gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte. Na kĩrĩa tũngĩmoria nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mao kahinda gaka gũkinya gĩthurano, na bũrũri ũyũ ũngĩthũka nĩ ũndũ wao gũkorwo mareka maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mangĩkorwo marĩ o thĩinĩ waguo nao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ibandĩ nĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũno. Ibandĩ cia apply andũ iraikara ũkaigua mũndũ arauga apply kĩna mĩeri 3 kĩna mĩeri 4 gĩtarĩ kĩauma, rĩngĩ nĩ gĩa kũra na kahinda kena hau thutha ibandĩ nĩ iraumaga na ihenya, andũ mathiĩ Huduma Center ũgakora after 2 weeks kĩbandĩ gĩaku nĩ kĩoneka. Ũndũ ũcio no tũrie thirikari nĩ gerie mũno gwĩkĩrĩra ũndũ ũcio tondũ nĩ ũgũtũma andũ manjie kũigua ngoro-inĩ ciao ta ũrekwo intentionally kana ũrekwo ũrongoreirie gũkorwo ũkĩmaĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo woi wa kura nĩgetha andũ matikoe kura mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa andũ mambĩrĩria kwaga trust na government institutions na andũ mambĩrĩria kwaga mwĩhoko na thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmatungata, andũ nĩ makoragwo makĩgarũrũka na magatuĩka kaũndũ kangĩ gatarĩ kega. Koguo kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa ibandĩ nĩ ũrorwo mũno makĩria. No gwĩ kũngĩ tũkoretwo tũkĩona maabitha a thirikari makiuga ibandĩ cihũrĩte kũu na andũ matiragĩra. Hau nĩho ngũkaga rĩu naho ibandĩ thirikari yaheana ibandĩ na ithuĩ ta mwananchi o harĩa ngwĩrire ũhoro wa gũcoka kwĩ mwananchi, niĩ nĩ makaga mũno mũndũ apply te kĩbandĩ na ũgathiĩ ũka apply na ndũragĩra.
ati ringi no ukorwo hihi ni uraigua hinya wa guthie kuria urathie kugira na ngikorwo ni uraigua hinya ri nayo thirikari ni yagirirwo gukorwo ikihuthira department iria ciagirire ta cia macibu na nigetha andu a makinyirio kaundu gekagwo miaka ina hau thutha macibu makawa ikiria makoya ibande ni ndonaga ona rimwe ngeheo wira wa guthie kwanirira ibande andu magire ibande ciao cibo agaikara handu hana na ibande cia iriyo andu makagira ikaheo ginya andu a nyumba 10 makinyiria andu acio tondu ndi mamoi ibande ciao undu ucio ni ukwenda wikirirwo muno makiria no a Kenya no ginya tucenjie ukamenyaga kibande ni your entitlement na ni kindu kia bata muturire-ine waku utari nakio ukamenyaga wendo mu Kenya na maundu maingi no wage gukorwo gikiro koguo ni wega gukinyeria document yaku ire yagireire kuri yagireire gia no horo ucio ta mu Kenya wa kumenya atiri ni wagirirwo gukorwo wina kibande ni wagirirwo gukorwo wina kura ona tukiraumaga institutions ici ni undu wa gukorwo itireka maundu uria kwagirire na ithu ni twagirirwo ta muingi gukorwo tukionania undu ucio wa gukorwo twina bata na kugira indo ici tukorwo twina cio undu ucio ungi ni uhoro wigi andu megwitwo IBC still IBC nie ne ndigagwo muno niki gitumi kia ikorwo ati IBC ni ruhonge otahonge iria ingi cia thirikari tukoragwo na ruhonge rwa provincial administration twi ruhonge rwa ngirigaca twi ruhonge rwa ki na wathie thiini wa divisional headquarters ni ugukora andu acio ni mahetwo haria megwakanyo kira cia ofisi ciao wakora DC na ofisi yake DO na ofisi yake andu a children mena ofisi yao andu a kindu gigwitwo agriculture mena ofisi yao IBC niki kiagiririe koragwo igitia space iheo ni thirikari yake maofisi mao gitumi kimwe ni kiria nyonaga ni undu ni mariagira muno kora-ini ucio wa gukombora manyumba maturaga nyumba cia gukomborwo na ruhonge rwa gutura tondu ni rwa ithurano na rutikoragwo kuo hindi ya githurano makoragwo mekuo throughout niki kigiragia makorwo mena haria makite ofisi ciao tondu no igwa ta brother haria kiaria uhoro wa ofisi kuria iri itionekaga tondu ona ti make tondu riri muthire mwakombora nyumba ya mundu kahinda ka mieri igana ona ringi mutikwareka tondu ni mureciria ni muguthama ringi muthia handu hangi tugutura maundu-ini ma muthemba ucio nginya rina ni institution ya thirikari ofisi ciothe cia IBC haria ire ciagirwo gukorwo imake na igekirwo kibau kironaniriria haria ofisi ikite atia haria iri andu aria nao mararuta wira na IBC ni magirirwo gukorwo mena tariu ndiracemanirie namwe ndiraigua kieha kuu gwitu Nguruvani town anake mahetwo tu reflector tukuru ka reflector na koimaga ciringi 200 tu reflector gakuru nginya ni gathiru na ngiona ndungimenya kana ni turia twari twatene why and they are being financed koguo andu ani mekirire seriousness undu-ini uyu wa kura akorwo ni marenda gukinyaniria matanya maria menamo no tuona uguo marathie ni ta kuonania onao matire na bata wa gukorwo makiandikithia andu maikie kura no turenda gukimera atiriri ithe ni kwandikwa no ka gutiandikanwo kura no tugaikia na ni twihariirie gucikia Diana ni gukire na campaign yo ya kwandikithia aikia a kura na andu ethi makahinyiririo muno makorwo makiyumiria kwiyandikithia ta aikia kura na makiria aria mareyandikithia rita ria mbere na aria maumirite kururungana tondu maundu matirathie wega thiini wa bururi wa Kenya mareyandikithia arafu ni mwe ikinya riu ringi kana no kwiyandikithia nigetha okorwo ni ku post kuria Instagram ga post niko kadi ni ndiramenya ndireyandikithia niki thengi muno Gatoni ngwire mbeu njithi ya rita riri kana Gen Zs ni andu very serious na ni andu abata thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ta ungirora tucoke hau thutha riria gwekirwo mirurungano ya thayu ya wigi budget I mean finance bill ithwe okay njuge aciari aitu na acio angi akurora tutigite micini naki ni metigagira muno na matingiahotire gu question thirikari no mbeu njithi kana nio Gen Z ni tuonire makiete itemi nene muno ria gu question thirikari one they understand katiba ya bururi witu wa Kenya they understand governance ni mara understand politics sure they did happen thini wa bururi they understand leadership tondu ni athomu the mistake area thirikari no ekite ni kuriganirwo ati Mwai wa Kibaki na atongoria aria mari hau kabere ni mathomithirie mbeu njithi na ni mathondekete githomo by that time oguo Gen Z aingi kana mbeu njithi aingi ni mahotire gukorwo magithoma na magikirira niohigiriru thini wa maundu maingi
Ũmũthĩ ũgathoni ũngĩnengera kana gaku thimũ kana nephew or somebody else, thimũ ĩyo ũrĩa angĩhota kũmĩoperate wona ndũngĩhota, cause nĩ arahota gũkorwo ena ũgĩ, ena ebere na technology, nĩ aratwarana na mahinda ũrĩa marathiĩ. Ũguo niĩ no njĩre thirikari itũ ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ Gen Z wako rada sana na kuga tuko kadi, matirauga tu wako kadi matakumenya ũrĩa moĩ. Wanda kwĩra wa mbere ni ndĩtambe ũnjĩthĩ na heana example na ni ndĩtanda ya Namubi thĩinĩ wa Kieni Kabaru World, ndĩtambe ũnjĩthĩ kana Gen Z nĩngakorwo ngĩhũranĩra gĩturwa kĩa member of county assembly nĩkĩo MCA gĩtĩ kĩa ward, tondũ nĩngenda kũrehe ũgarũrũku, nĩngenda kũrehe maendeleo thĩinĩ wa ward ĩyo, na ngwĩre Gathoni since devolution gwitũ thĩinĩ wa Kieni Kabaru Ward gũtirĩ kwarũgama gender ya female. I'll be the first one, meaning nĩ tũramenya ũrĩa tũreka na tũtirathiĩ hau tondũ nĩ tũrenda gũtuĩka corrupt kana tũtirenda kũrehe maendeleo. Tuthiĩte hau nĩ gũteithia andũ aitũ tondũ nĩ tũra understand more of what these people mekaga, na nĩkĩo tũrenda kũreheria this all bad regime twĩkandi mũno, na nĩ tũramenya, na nĩkĩo ũrona thirikari ĩgĩ slow down maũndũ maya ĩreka tondũ nĩ ũrona andũ aya nĩ ogi mũno. Ithuĩ nĩ ũroraga data iria tũkorwo tũgĩthondeka nginya Instagram na kũrĩa kũngĩ, ũhoro ũgakinya atĩ nginya thirikari nĩ rauga social media nĩ ikũbanwo nĩ igwĩka atĩa tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ogi mũno, na nĩ mangĩnengerwo bũrũri ũyũ matongoria mũtingĩtĩkia ona tũngĩrutaga wĩra ta bũrũri wa rũraya, tũngĩkorwo easy maũndũ mũno na no tũhote gũkorwo tũkĩrehe mogarũrũku maingĩ mũno. Tũtirauga atĩ arĩa akũrũ meho tiega, they are good and better, no nĩ mamanjwo nĩ gũtukanio na mbeũ njĩthĩ tondũ nĩrĩ twagĩthomaga twĩke atĩa. Ũguo mbeũ njĩthĩ ĩno yothe ũrona ikiuga tuko kandi, most of them 70% are graduates a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mathomeire mathukuru mena wĩigĩrĩrĩki, mathukuru mahetũkĩtio nĩ thirikari ĩno itũ ya Kenya, na magakorwo nĩ andũ mangĩhota kuona harĩa gabere. Ũguo ngwĩre we are not just saying tuko kadi, tutebangĩte, tuko kadi sana, we understand the politics, we understand the leadership of this country and we are very much ready gũteithia bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere, tweherie corruption, turehe transparency, tukorwo twĩ honest na turehe honest leaders haha mbere. Ithuĩ Gen Z ngwĩciria ona nĩ mũgũkorwo tũgĩtanya ithurano ici ingĩ iroka, nĩ mũkona atĩ gũtigakorwo na that big corruption. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithurano cia 2022 nĩ ndaciĩroreire igĩtabanio na nĩ wakoraga atĩ atongoria nĩ marĩte andũ raini makĩmahe mbeca nĩgetha mahote gũthurana. This time round gũtigakorwo kũhana ũguo. Wĩna no horo ũcio tondũ Diana nĩ twarehe riboti haha andũ makiuga tũrerĩirwo ngiri na twanengerwo 300. Nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya atongoria meitĩ-inĩ magĩbanga andũ makĩmahe mbeca. Nĩkĩ kĩu gĩgakorwo no tiganu atĩ ũmũthĩ nĩ nguoya 500 no mũthenya wa gĩthurano ngakorwo ndĩ mwega mũno ngabanga raini ithi ngaikia kura itegũcinwo Kĩeni. Gathoni reke ngũcokerie kĩũria kĩu. Ngwĩre rĩrĩa ũrona thirikari ĩgĩ slow down maũndũ maya rĩ, nĩ kuona ĩrona andũ aya matingĩheneka. There are very few acio marauga nĩ maroya mbeca, but I can promise you the highest number nĩ andũ arĩa mara understand kĩrĩa mareka. Maybe most of them ona maroya na nĩ moĩ kũrĩa magaikia kura. One ũngĩrora ta thĩinĩ wa Mount Kenya, ũhoro wĩgiĩ ciama nĩ tũrambire kũiga kando na nĩ ũraigua tũkĩ-educate andũ aitũ ũguo na tũkamera it's not again about parties, it's about individuals, leaders na andũ mena wĩigĩrĩrĩki. Tondũ nginya mĩkora rĩ nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩgũra ticket thĩinĩ wa ciama ici nene iroka, na ũguo mbeũ njĩthĩ ndagakorwo akĩhota kũgũra ticket kana gũkorwo thĩinĩ wa ciama icio ciĩkĩte atĩa. Ũguo mbeũ njĩthĩ agatiganĩrio harĩa na nĩwe ũraria ma na nĩwe ũrarehe ũhoro ũrĩa wĩna kaũma. Niĩ no ngwĩre atongoria arĩa tũthurĩte na arĩa twathurire nĩo ma-introducete andũ aitũ thĩinĩ wa kũmahe mbeca, na nĩkĩo ũrakora andũ arĩa akũrũ a kuma 40, 45 na nakũu 50 makĩũria atĩrĩ twathiĩ kuoya kura rĩ tũraheo kĩ, tondũ nĩ monetio nĩ atongoria arĩa marĩ hau kabere nĩ mamaheaga kĩndũ na nĩ mamaheaga mbeca. Handouts no nginya tũcieherie na thĩinĩ wa the government that ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe na gũkorwo mũno ĩthondeketwo na itemi nene rĩgũkorwo rĩtemetwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũhoro wĩgiĩ handouts nĩ tũkũweheria. Niĩ ngwĩre ndĩ ta Diana Mumbi rĩrĩa ndĩ kũrĩa macinani ona ngĩmobilize tuko kandi na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ itahotire gũkorwo atakorwo nĩ andũ arĩa tũgũthiĩte nao kuga tuko kandi ndagũra maĩ ũguo ndamahe mũndũ maĩ tondũ nĩ ũgũkĩnoga nĩ gũkĩaria other handouts of money and any other thing bad associate na maũndũ ma bad influence naki macio nĩ tũreganĩte namo biũ na nĩkĩo ũrona atongoria aya meitĩ-inĩ na makĩria mũno nginya ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ akĩrũgama thĩinĩ wa TV amũrĩkĩtwo nĩ kamera akauga nĩ arona ũguo kũrathiĩ tondũ nĩo mekĩte ũguo na nĩ marageria gũthreaten mbeũ njĩthĩ. Ũgakora mbeũ njĩthĩ mathiĩ gwĩka maũndũ mao peacefully magaikĩrio tear gas makareherwo thigari ikamanyita na ikamenderia guoya. Ndĩmere mbeũ njĩthĩ ndĩragũra guoya and it's very ready na wako kandi sana. Na thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩngĩ iroka mũndũ gwĩtwo
Gathoni nĩ tũgatema ikinya inene mũno if only aciari aitũ na aria Akenya aria matwendete na andũ arĩa mendete bũrũri wao nĩ magatũhe chance ya gũtongoria na gũtũnyitirira tondu wa mbere mbeũ njĩthĩ ndĩkĩrĩ na mbeca thondekete wa kerĩ ndirĩ na mawĩra most of them me jobless na nkĩoro na magĩkorwo ngina thĩinĩ wa social media nĩo mambatĩrĩte mũno gũkorwo makĩhunjia ndũmĩrĩri ĩno tondu matirĩ ngina na mawĩra so what they are doing is to use their socials gũkorwo magĩka maũndũ macio na communication na advert icio mũndũ akona kana one kanyamũ where else IEBC nĩ hetwo mbeca cia gũkorwo ĩgĩtabania advert icio na njuge mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Gadson Mũkono ngiuga atĩ ta rĩu na kũu gwitũ ũngĩkorora kũrĩ andũ acio marĩ station iria maigĩtwo makomboraga thĩinĩ they don't go in commercial houses mathiaga tũnyũmba-inĩ twa gũkomborwo na kũu turungubi tondu nĩguo merĩtwo I think these people should have standard rĩu nĩ rũhonge rũnene mũno rwĩhokeirwo bũrũri nĩ tonengeretwo maica ma Kenya othe rũbatiĩ gũkorwo rwĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno ta rĩu ngĩoka Royal Media nĩ ngũmenyaga landmark ya Royal Media na igoka rũciũ ndĩmĩkore haha so even IEBC I'm urging the government and the stakeholders arĩa mamenyitĩrĩire nĩ maĩkĩre standmarks na ũhoro wĩgiĩ nyũmba kana kuma haha ngina point B gathi gacenjie kura ciakwa nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩeherio cost andũ acio mekũria constituency acio maracenjia kura ici cia aciegi ati nie ngiuma ndirare kundu kuna ndĩrenda gũka gwĩkĩria kura Kabaru ndĩrenda gwĩkĩria kura Nyeri ndĩrenda gwĩkĩria kura ku ati no ngina thĩ thĩinĩ wa constituency njare raini na rĩngĩ ngina ndanda maratu atenda IEBC makoragwo hau matitindanagĩra nawe ũhoro ũcio ngĩkĩte I mean mũndũ gwĩtwo Gathoni reke hute nĩ ũhoro wĩgiĩ ibandi no njuge ti Akenya maregenyũkaga gũkorwo makĩgĩra ibandi ciao ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa rĩrĩa twa apply okorwo nĩ ta good conduct na maũndũ documents icio ingĩ twĩkaga na thirikari nĩ ũkoragwo ũgĩtũmĩrwo message no kerwo kĩna gĩaku nĩ kĩraumire thiũgĩre kuna even this one for the IDs nĩ gwĩkĩrwo maũndũ ta macio nĩ kwandĩkagĩrwo chief nĩ andĩkagĩrwo message kana ndaheana details ciakwa ngandĩka namba yakwa ya thimũ ngandĩkĩrwo message ngerwo gĩbandĩ gĩaku nĩ kĩrakinyire gwa chief mũthenya wena kana wetatũ ũguo na ndaga gũthiĩ mũthĩ rũciũ nĩ ngathiĩ ũguo mahĩtia maingĩ ti Akenya menao andũ aya nĩo marama limit tondũ rĩu rĩ nĩ tũgĩkinyire rĩu bũrũri wa technology gũkorwo igũrũ ndũngĩetagĩra atĩ gĩkero gĩgoka kĩhunjio atĩ kwagĩre gĩbandĩ na wathiĩ ũgakora cifu ena cira ena maũndũ maingĩ ũguo gũtinda ũkomete gwa cifu nja na nĩ ũrenda kũrĩma nĩ ũrenda kũrĩa ũkũruta irio kũ mũndũ gwĩtwo Gathoni ũguo kona andũ matinegĩrĩtaga atĩ tũgũkorwo nĩ matirenda kuoya ndũngĩthi ku apply kĩndũ ũtarĩ na bata wakĩo ũguo wa mbere ona thirikari ya mbere maũndũ macio mũno nĩ mekĩre mĩtaratara ũhoro wĩgiĩ ta SMS kau ka bulk SMS ingĩtũmirwo ndingĩhota gũgathoma ona kandĩkwo na Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ na hote gũkorwo ngĩkinyĩra document yakwa na hote gũkorwo ngĩkũrĩa gũbatie thengiũ mũno Diana na nguge nĩ ngũka kũrĩ we twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte marĩa Gadson na Diana makorwo makĩhutĩrĩria no twĩtĩkĩrie twambe tũigue uge wa mũikari wa kũrĩa gĩcũa-inĩ ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Francis Madi. Thengio muno na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakonyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ uge igũrũ rĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura reke twaranĩrie na amwe a aikari nĩgetha magĩtwĩre hihi gĩthomo kĩa ũikia wa kura kana gĩthomo kĩgiĩ ũikia wa kura hihi o nĩ makĩamũkĩrĩte na makoretwo magĩkĩamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa kana marakĩona gĩthomo kĩu gĩgĩkinyĩte ha ũka ũgũtwĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũgĩtwĩre igũrũ rĩa meharĩria maya na ithomo cia ũikia wa kura hihi we nĩ ũciamũkĩrĩte na rĩngĩ ikinyĩte ha harĩ njĩtagwo James Karanja na ndĩ ũmwe wa atongoria arĩa me mawathe na nĩ nyamũkĩrĩte na tũkamũkĩra gĩthomo gĩkĩ na njĩra njega kuma kũrĩ IEBC although gũtikĩagĩte mĩhĩnga kidogo na nĩ tũkĩrĩte andũ a IEBC makorwo makĩrekebisha in future. Rĩngĩ nĩ ũrona gĩthomo gĩkĩ gĩkoretwo na umuhimu ũrĩkũ kana bata ũrĩkũ harĩ we ta mũikia wa kura? Nĩ gĩndeithĩrĩirie na njĩra ya gũtuĩka nĩ ngũmenya ũrĩa ngatua matua makwa hĩndĩ ĩyo yakinya ya gũtua ya gũikia kura. Yes. Na rĩngĩ nĩ ũrona kahe ũndũ ũbatiĩ gwĩkwo mbere ya gũgĩtabanio kwa ithurano nene ciũkĩte? Nĩ tũrahoya mũno especially mwena wa arĩa me mawathe
gukorwo venue icio kana kuria tugakorwo tukikiria kura gukorwo kuri disability friendly, yani undu mundu wina wathe akuhota gwikinyia wega ahote gutua matua, na ni turahoya muno gukorwo pia na aria makorwo interpret sign language interpreters ni undu wa kumenyithia aya makorwo matari na uhoti wa kuigua na kwaria nigetha kumahe nafathi yo nigetha mahote gutua matua wega. Kwa majina naitwa Samuel Mutethia, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Historia ya IEBC kufikisha mafunzo mashinani, mimi nasema bado, kulingana na mimi bado haijanifikia. Sijui ni process gani wanatumia ili iweze kufikia youth huku mashinani, kwa sababu so far kwa watu ambao nimetangamana na wao hapa hivi Mombasa, most of the youths wanasema bado hawajafikiwa na hiyo mafunzo. Na unajua mafunzo ni muhimu sana ili tujue kwa kupiga kura tunapigaje, unaona, ili tusije tukaambiwa sijui ati kura zetu ziko spoiled baadaye, unaona. Lakini sasa mpaka sasa hivi mimi nasema kwamba bado hazijatufikia, like yani hizo mafunzo hazijatufikia, hatujui wanafunzia wapi. Labda sasa angalau waweke public, waseme maybe kama ni kwa serikali, waweke public kama press, ndio watuambie kwamba siku fulani tuko mahali fulani, siku fulani tuko mahali fulani, angalau tuweze kujitokeza ili pia sisi tukajue mafunzo ambayo IEBC wako nayo kwetu. Kwa sababu bila mafunzo bado pia watu wengine watanunuliwa na political alliance bado, unaona. So ili watu wasinunuliwe, ili watu wajue kwamba kupiga kura ndio utakuja kusaidika baadaye, ni mzuri wafunzwe ndio wado pia waweze kujitokeza kwa wingi. Thengio na ngatho nyingi acio ni amwe a aikari a kaunti ino ya Mombatha no akigwa mbere agikiuga andu aria makiri na mawathe onao ni magibatie kurumburio na maundu makigie ithomo ici nigetha onao magitaukwo ni maundu maria mangikorwo magika kana maundu maria mabatie gukorwo magika. Nake mwanake ucio twakirikia kwaraniria nake akiuga ati nima ithomo ici ciri na bata, no nake arakiuga ati ndakoretwo akiamukira ithomo ici na araigua ni hari na undu batie gwikwo nigetha ithomo ici igikorwo igikinyira andu aria makiri guku mashinani kana aikaria guku. Ndire na mangi gucokia na mwaro na kurio studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha. Nie njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno Francis Madi nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari acio a gĩcũa-inĩ. Mwĩroreri reke twambe tũikĩrie tũtemerwo matemo ma mohoro nĩ tũgũcokereria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Nĩ twacokereria nĩ ngatho mwĩroreri we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthomithio nĩgetha manyite bata wa itemi rĩao harĩ mũtaratara wothe wa gĩthurano nginyagia harĩa gatũrũka ũhoro harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthura atongoria arĩa matongoria. Nguge reke njokererie nawe na hari na maundu Diana na Gadson marĩrĩirie ũhoro waguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kumwe mũingĩ kwaga kwĩyumĩria kuoya ibandĩ iria nĩ cia bata harĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na ũndũ ũngĩ Diana akorirwo akĩaria ũhoro waguo atĩ andũ ethĩ nĩ mataũkĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Mũrĩ ta ikundi iria cikoragwo cigĩthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ikĩro cia atongoria iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora nĩgetha kũmenya mũtongoria mwega, nĩma mũingĩ nĩ ũtaũkĩirwo na makĩria andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ikĩro iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrorwo? Tina njĩra nyandandũku ũguo. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ harĩ ona mathenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ andũ kũmenya. Nĩ maũndũ ta marĩkũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya kana marĩa mũbundithagia mũrĩ ta ikundi kĩũmbe? Mũno ũhoro ũrĩa nyonete wĩna ũritũ mũno nĩ ũhoro wa mandate. Ati kuri ona andu matoi MCA athurwo for example ekaga atia, tukigerekania tari tuge senator athurwo ekaga atia, MP ekaga atia, na turi o haria muno kuria mashinani haria andu aingi mathurana moi mundu ucio mathura taringi wira wake uria makionaga no guthie mathiko guthie mohiki no kiria magĩrĩirwo kũmwĩtia mũno matiui na muno thina wihe senator na MCA ati uhoro wa legislation muno ari maneti nene ya andu aeri ni undu andu matamenyaga kana matari maramenya.
no kuma harĩa 2025 June 25th 2024 nĩ kwagĩire na ũgarũrũku atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ yerutĩire na nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutĩra gwĩthomithia o ene na gũthomithia aciari ao. Ũkona mũno mũno 2024 na 2025 rĩrĩa kwagĩire na gũcokera gwa ũhoro ũcio wa 2024 mwaka-inĩ wa 2025 ũcio wĩrĩga gũthira, nĩ atĩ andũ mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩire na ũhoro wa gũ-translate nginya watho. Ũkona nĩ mara-translate bill ĩrĩa ĩho ya finance makamĩandĩka nenda-inĩ na lugha tofauti tofauti. Akorwo nĩ Mũgĩkũyũ akandĩka na Gĩkũyũ, ũrĩa ũngĩ akandĩka na lugha yao, nĩguo aciari ao mahote kũmenya ũhoro ũcio na njĩra nyandandũku. That is one step to understanding. Hau mbere nĩ harĩ na maũndũ mangĩ ta rĩu ma kĩwatho, ta rĩu amwe matiamenyaga ũhoro wa AGPO, mbeũ njĩthĩ, ona rĩu kũrĩ o matamenyete, no kumanagia na harĩa ndakwĩra ha 2024 nĩ hagĩte na ũgarũrũku tondũ andũ aya nĩ magĩte na interest ya kwenda kũmenya. No harĩ ona gatĩna karaihu tũtigĩtie, tondũ youth yo nyene kũmenya maũndũ maya ti kũiganu. Ta atĩ population ĩrĩa nene mũno kũrĩa mashinani bado no aya akũrũ kana aya thiangu kĩmĩaka. Koguo harĩ ona itĩna itigaru rĩa kũmenya atĩ mbeũ njĩthĩ ona ĩmenyete nĩ kwagĩrĩirwo rĩu kũgĩa na education ya civic education ya kwenda kuonia andũ aya maũndũ marĩa marĩ mao, maũndũ marĩa marĩ ma thirikari, maũndũ marĩa marĩ ma atongoria arĩa mathurĩte MCA, senator, women rep, na mũno mũno hau ha women rep, ha senator na ha MCA, nĩguo tũmenye atĩ nĩ watho ũrĩkũ wĩgiĩ county at the county level ũrĩa ũngĩthondekwo nĩ county assemblies ũrĩa ũkũguna andũ aya, nĩguo andũ a Kiambu county mamenye mũndũ wĩ Thika amenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Thika smart city ũyũ ũroka rĩ, itemi rĩrĩa MCA ũrĩa megũthura rĩ agĩrĩirwo kũnyita ha, agĩrĩirwo gũtema ha, MP nake rĩ angĩtema ha, nĩguo mbeca ici cirarehwo cia ũkũria wa city ĩno rĩ ikinyĩre mũndũ ũrĩa wĩ wadi-inĩ. Mau nĩ maũndũ mamwe, na maũndũ marĩa mangĩ nĩ mawatho marĩa makĩigĩtwo na marĩa matahũthĩkaga. Na mũno hau niho kũringana na woni wakwa ndĩrona ũhoro ũcio ũtakinyĩire andũ, tondũ o ta ũrĩa tuonire ũhoro wa finance bill 2023, 2024 na 2025 ĩtakinyĩire andũ, noguo mawatho mamwe ta ma elections campaign financing bill matarĩ makinyĩra andũ. Atĩ kwĩ mũndũ ona arĩa me ciama-inĩ cia kĩũteti matoĩ atĩ nĩ kwaigirwo watho wa elections financing kana election campaigns financing ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtuĩka mũiganania, nĩguo ũhoro ũyũ wa voter bribery wehere. Mũndũ ũyũ ũrathiĩ gwĩka campaign ta niĩ ndathiĩ gwĩka campaign kũrĩa Ngũriba ya MCA kana ũrĩa ũngĩ ũreka ya senator, amenyage kiwango-inĩ gĩaku gĩa MCA kana gĩa senatorial race kana kĩa gubernatorial, gĩthimi gĩaku kĩa mbeca iria wagĩrĩire kũhũthĩra gĩtiagĩrĩirwo gũkĩra limit fulani. Na watho ũcio wĩho no andũ matiũĩ na ndũrĩ wa implement, na wagĩtwo kũ implement tondũ arĩa me bunge nĩ kwagĩte na lack of goodwill, atĩ arĩa me bunge nĩ magĩte gũthondeka mawatho marĩa magĩrĩire kwa company watho ũcio nĩguo o enforce. Magĩte gũthondeka watho ũrĩa wagĩrĩire rĩu kũ instruct IEBC ũhoro wa kĩgĩna rĩ gĩgũthimwo atĩa, gĩkĩ rĩ gĩgwĩkwo atĩa. Koguo maũndũ mau andũ mangĩmenya nĩ mekũhota kũ demand. Ũndũ ũngĩ andũ matamenyete nĩ atĩ mawatho maya mothe nginya bill ici ciothe nĩ ikoragwo ipostĩtwo website-inĩ ya parliament, na andũ mangĩmenya ũguo mataũkwo ũguo nĩ mekũhota kũmenya beforehand watho ũcio ũtanatuĩka atĩ nĩ wahĩtũka bunge-inĩ, magakorwo mamenya wagĩrĩirwo gwĩka ũũ, ũkũhutia na njĩra fulani, niĩ ndĩ mũbiacara rĩ tax icio ikuongererwo igũthũkia na njĩra ĩno. Koguo kũrĩ ona itĩna inene tũtigĩtie rĩa andũ kũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũrathomithia andũ tuge nĩ ta ũhoro wĩgiĩ mũtongoria agĩrĩirwo gũkorwo agĩkua na njĩra hana atĩa, wagĩrĩirwo kũrora maũndũ na marĩkũ na marĩkũ nĩgetha ũmenye kana mũtongoria ũyũ nĩ agakũrũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, wone kana nĩ mũtongoria ũngĩgũconorithia. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũkoretwo tũkĩona atongoria a nginya gĩkĩro gĩa president magĩkanĩria mĩario rĩ, mũrĩ na kĩbarũa kĩhana atĩa gĩa kũiguithia mũingĩ atĩ nĩ inyuĩ mwekire ũũ na mwagĩrĩirwo kũrora gĩkĩ na gĩkĩ nĩgetha mũmenye atongoria
mutongoria kiri gukorwo kiu ni kinene na gikoretwo gikinene tondu wa culture itu tandu tondu we have a very risky political culture ate muno ona warora atongoria aria twanathura ona Kiambu county kana county-ini iria ingi ni aria monekaga ta manginegena muno andu makagia no horo wa go confuse inegene na service delivery makarigwo atiriri governor ri ndarathie mbunge koguo ona inegene riu uramuthurira ri ritirabatarania you need a manager akarigwo akaga kumenya ati ona inegene ri ti guthondeka watho ni ukwenda mundu ukinyanirie ikero cia kuhota gwiciria amenye watho uria ungiteithia mundu wa gwitu ri mukulima ri uhana undu muna ndungihanana na mundu wa Bungoma tondu andu a Kiambu ri ti andu a Bungoma ndungihanana na mundu wa Kapsabet tondu matihanaine koguo thina ucio niguo wiho muno wa kwaga kumenya uguo na njira ingi ona tiga riu ohoro ucio twauga wa inegene ni kugite no horo wa andu muno kurora mbeca no horo tukarora mbeca muno it's a culture tukarora horo wa mundu uri ungikune magana meri tukaga kurora policies iria irariho koguo maundu ta mau nimo matumite ono wira witu makundi-ini maya matari magethika urituhe ni undu wa ku-educate andu na maundu maria makoretwo manyitite kuma gabere koguo nguona maundu ta mau arimo mangituma wira ucio urituhe no ona ningi he na aria mangitema itemi ta andu wa makanitha kuria kwi ithiramu andu aria mari ithiramu kuria kwi makundi mangi ona maya ma traders stakeholders in short aria manginyita itemi ta kanithari ni atia matekuhuthira siasa ri ni atia mangihota gutigithukania siasa na leadership and governance tondu maundu mau ni maundu meri tofauti nie ingithie kanitha ndugame hau mbere thomithie andu horo wa voter registration na horo wa mandate ya atongoria aria marathura ri ti siasa no mwena-ini wa siasa ri kanitha ni agiirwo itheme enyite muno horo wa governance and leadership ati ona ciana ici irathomithio cia Sunday school ri ni irathomithio uhoro wa leadership to gutia atongoria tondu mutongoria muru ri ndabatie gutio ona katiba ni yugite atiriri haria chapter 8 integrity uhoro wa integrity ya leaders ati angikorwo wana kuruhanio no horo wa ungumania ndwagirwo gwika atia uthugo koguo na njira nguhi kiria twagirwo gukorwo tugifundithia ona makanitha-ini ni chapter 8 of the constitution if you are able to do that leadership and integrity of the leaders ni ati ni tukumenya ati mundu agithie haria ballot-ini ni agakorwo akimenya ati agiko mundu fulani ni agwetetwo handu ona kambuni-ini ari ona ko ni taringi kwendia migunda kana kiria kaga na kambuni ikigwa tondu wa ungumania uri ungi ari handu fulani ona ko ti uteti-ini na hau hakigwa mundu fulani ni ari minister handu fulani na wira wake ugithuka ni undu wa ungumania ndagirwo guthurwo tungimenya uguo tutingikanarira yes Godson ni turaiwa andu ethi makiuga to kwiyandikithia taikia kura ni magakorwo ona makiyumiria wetha iturwa cia utongoria iturwa-ini itiganite wanakorwo utongoria-ini hihi ungitua kumariria ni nditi ya muthemba uriku mbere yao tondu gwiciria aingi mena mwihoko ati ruhuho ruria rukoretwo kuo rwa andu ethi ni makanyita mbaru ni ndiramenderia kioneki kia ni ngani na ungumania ni ngarehe uthio mweru thiini wa utongoria hindi ria mundu aretha giturwa kia utongoria ni nditi ya muthemba uriku ikoragwo mbere yake wa mbere ni ngenaga riria nguona andu ethi magitia makirugama kuga ni megwitia ite tondu ona ni ndambiriirio hau back to 2007 no ni ukoragwo uri undu muritu na ni wendaga mundu wina shock absorbers jiganu cia ku face challenges iria ciothe ikoragwo thiini wa githurano ni undu githurano you cannot rule out finances ni uku require resources cia githurano wa kere ni uku require kindu gigwitwo ukorwo na kindu gigwitwo background yaku ya andu aria mangi gu support no nginya ukorwo thondekete that net ya kindu gigwitwo your supporters na utikoragwo ndu muhuthu wakeri kiria ndingitara andu ethi ni ati ona mari andu ethi ni wega na ni ndimeraga ona aria mararugama gwakwa aria marugamaga ite ni ndimeraga
riria ukurugama gwitia giti ukamenyaga nduretia giti ugatongoria andu ethi uretia giti utongoria ciana iria cie thukuru kuma pre-unit kuria gwitagwo pre-unit guko ciana ciothe cie thukuru uretia giti ukorwo gitongoria aciari aku uretia giti ukorwo gitongoria rika riaku ona andu angi oge muno nginya gugukira ukorwo kimatongoria koguo ni wega gukorwo very keen ya ona miario yaku riria uraria no ukamenya your audience andu aria urariria ni ariku ukamenya topic iria ndingiruta haha ni ya muthemba uriku riria uretia giti tondu ni njiguite andu ethi ringi mundu akirugama koiga sasa ni sisi Gen Z ni sisi tutakuwa tunataka kutawala no urera andu akuru andu acio megugukua ate koguo we nduramonera nafasi ate ni urikorwo kimatongoria koguo kwi challenges nyingi ikoraga mundu riria gwitia giti but it is very important mundu kurugama tondu utangirugama andu matingikumenya na ni ndimeraga mundu akiingira thiini wa siasa ukorwo uwi no uhetuke na no ugwe koguo ukorwo na shock absorber jiganu cia kuhota ku accommodate failure na ku accommodate victory ni tondu o mothe ni possible no gutire mundu thiaga age mundu wothe athiaga one yes Dana ni kurekereria turarikiriria thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthi hihi tugithie na mbere nigetha tukorwo tukigeria kurunga kuria hihi gukoretwo na mageca guoka ni mutaratara wothe wa githurano ni maundu mariku na mariku twagirirwo gukorwo tukirora mbere ya githurano twerekeire. Okay, thank you muno Gathoni. Ingiuga ningiamba kwariria atongoria aria mekuo na aria othe marahoya ite ndimere tungithie no tongoria wa kuonia andu aitu ati matira need handouts tumahe manifesto itu in a broad way na tukorwo ni manifesto twinayo to kuga tutinathie hau kunegena twathie tondu turi atongoria. I think no tukorwo tukihura uhoro ucio wigie handouts njoke njire nao andu aitu kana aikia kura mebe unjithi millennials na the aged people atongoria ria moka kumwariria mukamba mukamathikiriria mukaigwa manifesto ciao mukamarora characters ciao mukarora kana mundu no atongorie they are very able to weigh kana mundu uyu ni qualified no ahote gukorwo agitetera kana no ahote gukorwo akirugamirira thiini wa giteki wa retha tari ungirora thiini wa iturwa ta cia MCA it's all about representation thiini wa assembly na ku make sure ati kigina kiria kirauma kuria kwi governor no wakirehe guku mashinani na giatuika implemented na wahota guki-utilize wega uguo ni no njire andu aitu ati mutongoria riria oka ni aheo kanya muthikiririe igwa manifesto yake angikorwo ndiragukenia na ni urona ndingiruta wira ri angikorwo ni urona fiuti wa kabori tigana na mundu ucio listen to the other person utakwenda besha ciake tondu gitumi kimwe kiria kiratuma ngirekereria gitumi kimwe riria urona Gathoni gigituma ati atongoria aingi ni mehitha after guthurwo ni gukorwo resources iria mahuthirire ciari nyingi muno na andu aria mari ground ni mametirie besha nyingi muno na indo nyingi muno matangiahotire no uguo riria athie hari agathi gucokia besha ciake no ungiaga kuoya handout ya mundu ucio 200 100 na kiria kingi we wikare ati ni wa muthurire we wa muthura athia ku represent angigoka guku mashinani riria uramufatara kana thiini wa public participation kana riria wahota kuingira thiini wa bunge yo ugakorwo na right na ukona kihoto ona ni ukahota kumuface no mwire riu ri nduhotete gukorwo gituthondekera bara ino irathi ici ndwakite ukinyaniria wa maendeleo haha tutikoretwo tukimona no uguo ni ukuhota gu question mutongoria waku no wari indo ciake ni agoka na ni agacoka na haria thutha na ndukahota kumuface agikuonirie ukioya magana meri agikuonirie agikuhuthira ukihaica rori iguru ukimuruma agikuonirie agikuhe mbeca cia guthi guikiria ria ange mahiga uguo ni no njuge andu aitu makorwo na wigiririki reke tukorwo na integrity reke tukorwo na thayo reke tukorwo na waragania na twendane muno makiria na tumurike atongoria because leaders are there look at their characters and you'll be able to define who are they ngugi ciugo ciaku cia muthia tugithiriria gwaria na njira nguhi muno njuge maundu meri wa mbere mundu atongaga rika riake riathana that is true na tondu mundu atongaga rika riake riathana ri ni ihinda ikinyu ria mbeu njithi kwiyumiria mamenye thina uria wikuo ndungisolvwo ni mundu uria miaka yake ithiathiite interest citu tha ici it is our future itu twaga kumi protect kana twaga kumirangira matuko maya turi ithui ni twathira wa keri ngirikiri na wa mwisho
nĩ atĩ ũrutagwo mwĩru angĩkorwo ũrutagwo mwĩruti-rĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa kwĩruta na rĩu na njĩra ĩmwe ya kwĩruta na mũno mũno kũrĩ andũ akwa ngũri bũrũri nĩ kũmenya harĩa twaikia maitho harĩa mbere na arĩa angĩ kũrĩa magathuranĩra tũtangiumĩra ithuĩ ene tũthure ũrĩa ũngĩtũteithia tũtingĩteithĩka na njĩra nguhĩ nĩ ndageithia andũ akwa wondi ya Ngũriba nĩ njũĩ nĩ maranjĩndorera na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria kũu. Asante. Godson ndagĩka ĩmwe. Manjũĩ ka mũico mbere nyambe njĩre mwĩroreri wothe wa Kĩrĩnyaga nĩ njũĩ mekumeroreire mũno na makĩria inyuĩ mwĩ mũkawa-inĩ ũrĩa twĩtaga Singapore ithuĩ nĩ twakinyire Singapore tene ndĩmere ndamageithia mũno na ndĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inooro njoke ndĩmere kahinda gaka tũkĩte reke tũtikarore ciama tũtikarore mbeca tũrore atongoria na tũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti hĩndĩ ya siasa yakinya tũthure atongoria arĩa magĩrĩire matongorie bũrũri ũyũ witũ. Thengiũ mũno ũcio nĩ Honorable Godson Mũcina na nĩ chairman wa kĩama kĩa Wiper kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ningĩ no tuma na Diana Mũmbi mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ na ningĩ no tuma na Ngũgĩ Ndegwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ustawi Kenya. Tumucokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩũka na kuona kamweke kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhutia mũingĩ na maya nĩmo tũkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thaa 5 nginya thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega na ũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia.